Theophilus TV, Murata wa Ngai. Jehova muonia ndũrũme Iburahĩmu agĩkena, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Marutwo Misiri nĩ ũhoti wa Jehova, na makinya Iria Itune mona marũmĩrĩirwo, arĩa marĩ ngoro hũthũ makĩnegenia Musa, Jehova maringie rũĩ magĩcoka gũkena, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Shadiraka na Meshaki na Abedinego maikio mwaki-inĩ makĩũhota nĩ makenire mũno. Danieli aikio irima rĩna mĩrũthi akĩmĩhota, rũcinĩ akĩroka kuma na gĩkeno kĩnene, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Atũrũme nĩathaithire Jehova mwĩtĩkĩrie, mahũrane na Saitani atuĩke wa igongona, agĩtembũragwo mwĩrĩ mbari kiura thakame, na maya gĩkũra andũ othe kwĩ ngoma iria gĩkena, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Abiria thecwo na rũhiũ nĩ Kaini akĩũragwo, Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina, yarĩke kĩmũhonokia maĩ maho akĩruta, igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ gũkena, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota
kindu kimwe thini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Njĩtĩkĩtie hinya wa matu-inĩ na hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩ ũgũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Tũtigaine gũkuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, ona tũtigaine gũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku Mwathani, no rũciinĩ rũrũ tũiguĩrĩre tha tu nĩ tondũ wa tha ciaku. Ndeiga moko-inĩ maku Ngai, ngĩhoya kũhithwo na kũrĩithio na kũmenyererwo nĩwe. Ndahoya gũtungatwo nĩwe Mwathani igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ndahoya ũnjiguĩrĩre tha rũciinĩ rũrũ Ngai, nĩ tondũ we nĩwe ũnjũĩ makĩria ma ũrĩa ndĩũĩ, na we nĩwe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũthurĩte na ũkanyamũra na ũkanjitĩrĩria maguta. Nĩwe ũnjaragĩra metha ĩno kĩroko twĩ hamwe na athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, nĩgetha twarie mũgambo waku Ngai. Niĩ ndirĩ indo ingĩhota kwĩĩkĩra ũtahotithĩtie, ndirĩ ũndũ ingĩhota kuga Mwathani ũtandeithĩtie ũrĩa nguga na ũrĩa ngwaria, no ndahoya kũhithwo mũno nĩwe Ngai kĩgongona kĩa ma. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa ma kanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda ma marigĩrĩrio. Nĩngũkania thĩ ĩno ũhoi wa mĩhianano, nĩngũkania thĩ ĩno mawaganu, ndĩmamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Wahotithia Mwathani nĩngũkena na nĩngũkena mũno. Nĩngwĩnyihia mũno Ngai witũ kĩgongona kĩa matu-inĩ ũkĩhũthĩra tu o ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Njiguĩrĩra tha ũkĩhũthĩra, no ririkane ndĩ mũndũ ũmbĩte na moko maku, no ririkane ndĩ mũndũ ũciarĩtwo gũkũ mũhuro wa riũa, agakũrĩra mawaganu-inĩ ona mehia-inĩ ona maũndũ-inĩ maritũ. Jehova ndũkae kũrora wonje wakwa kana ũhũthũ wakwa. We wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Nĩndakwambararia mũno na ndagũtĩĩa na ndagũkumia mũthĩnjĩri mwega. Nĩndagũtĩĩa mũno Ngai, ngĩhoya gũtherio na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Nĩndahoya ũnyonekanĩra nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya ũnengerete mahoya-inĩ maya ma rũciinĩ. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa gũtwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩa kwa Jehova Jire, nĩndagũtĩĩa nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ wa mahoya maya. Ndanengera na programu ĩno moko-inĩ maku Mwathani Jehova, mĩhithage no tũhe bĩba no tũhe gwĩtĩkĩrĩka rĩera-inĩ rĩrĩ. Ndaregana na mbara ciothe cia rĩera-inĩ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, irathimo iria werekeirie kũrĩ ithuĩ nĩtũciamũkĩrĩte. Hinya waku ũrĩa werekeirie kũrĩ ithuĩ nĩtũwamũkĩrĩte. Twaregana na mbara ciothe cia rĩera-inĩ iria irehagwo nĩ mũcukani. Twetia mũraika mũrũi mbara nĩgetha tũrũĩrĩre na tũhotanĩre. Mahoya maitũ kũrĩa mohagĩrwo rĩera-inĩ na kũrĩa mahingagĩrwo, Jesu mũrũ wa Ngai tũteithie no tũhotanĩre. Tũrũĩrĩre rũciinĩ rũrũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Indo citũ cia nohwo Mwathani wanaciohora, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rathima moko maya maitũ, rathima meciria maitũ na mĩĩrĩ ĩno itũ. Ĩtĩkĩra Ngai kĩgongona kĩa ma gũtũteithia nĩgetha tũhote kwanĩrĩra na kuga wĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Thĩ ĩno yothe ĩigue na ĩmenye atĩ nĩ ũragĩra kanitha na ndũraikara. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, tũteithie kũhunjĩria andũ aya nĩgetha maigue mũgambo waku Ngai, no tũhũthĩrie ũtungata ũyũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Tũhũthĩrie wĩra ũyũ nĩ tondũ wĩ hinya mũingĩ. Tũheage ũũgĩ na ũtaũku na ũmenyo na ũtaũku wa maũndũ, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa ma tũkũgocithie na tũgũtĩithie. Twĩrirĩirie gũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Gũkũ thĩ nĩtũramenya twĩkuo gwa kahinda kanini, no tũriuma thĩ ĩno no tũrĩkua tũthire, no kĩondũ kiugo gĩaku gĩtithiraga na gĩtikuaga. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩkĩo twerirĩria mũno. Ũthingu no theru tondũ itithiraga nĩ ciaku. Tũteithie gũikara tũrĩ athingu. Ithuĩ ta andũ no tũgerie no tũremwo, no kiugo gĩaku nĩ gĩgũtũhotithia tondũ nĩ kĩũgĩ mbarĩ ciothe na nĩ kĩohoraga. Twĩ moko-inĩ maku we Ngai wa igũrũ, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Tũririkane, ũtũrĩithie na ũtũtungate. Jesu kĩgongona gĩtheru, ndenengera na moko-inĩ maku, ngĩkwĩra ũnjiguĩrĩre tha, na Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ũnyite guoko arĩ we,
nigetha ndikae kwerekeria kirindi giki kuria gitagiriire. Ndeithia kuumiria rũru rũrũ Mwathani, ndeithia kunyitirira rũru rũrũ. He roho wa ũmenyo na ũũgĩ, nyitirire athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na nigetha othe ndigirire nĩ makinya ikenero kuria Ngai kĩgongona kĩama mũndũ o wothe akoragwo akĩĩrirĩria. Wendi wakwa nĩ tũgatũrania nawe hamwe nao mĩaka ĩtarĩ mũthia. Wendi wakwa Ngai kĩgongona kĩama nĩ tũinamĩrĩre Ngai wĩ ũtũũraga muoyo, no tũtikanae kũinamĩrĩra mĩhianano. Ndeithia Ngai kĩgongona kĩama ndikana mislead kanitha waku, ndeithia ndikanae kũhĩtithia kamwe ga tũtũ. Hotithia Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nigetha wĩra waku ũrũgame gũkũ mũhuro wa riũa. We nĩwe ngũhunjia na nĩwe ngwaria ũhoro waku, na we nĩwe ũhotithagia na nĩwe ũmenyithagia ũrĩa ũrenda na ũrĩa ũtariĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Ngai nĩ ndagũthaitha ndũkae kũriganĩrwo nĩ niĩ, na ndũkae Ngai kĩgongona kĩama ta ũrĩa ũtũũraga muoyo ndũkae kũriganĩrwo nĩ niĩ. Na rĩrĩ Mũthamaki, ndũkae kwaga kũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku na wendo wa kiugo gĩaku mũno makĩria, nigetha hote gũthomithia andũ aku, na nigetha hote kuongerera andũ aku ũũgĩ, na hote kũmatigithũkania na ũhoi wa mĩhianano, ona ũrĩa wĩhithĩte mũno, ona ũrĩa ũtarataũkĩka, ũkahe roho wa ũguũrio nigetha ngamataũrĩra na makamenya. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai hamwe naniĩ, ĩtĩkĩra kũndongoria rĩwe. Kĩrĩa gĩothe mbatarĩte moko-inĩ maya makwa, njĩkĩrĩra nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Maririkane no matoranĩrie. Arĩa tũrĩ nao marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja maririkane. Arĩa tũrĩ nao marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya maririkane. Mĩena yothe ĩna yumaga rũhuho. Tũkĩambĩrĩria ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ twĩ moko-inĩ maku. Ndetiganĩria harĩwe Mwathani, ĩtĩkĩra tukũhũthagĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Ĩtĩkĩra tukũhũthagĩra ta kĩndũ gĩaku Mwathani. Jehova nigetha kanitha waku mahinda maya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũigue na ũmenye na ũtaũkwo nĩ wega na ũnene waku. Jehova ndeithia, Ngai kĩgongona kĩa mahũthĩra na ũndathime. Ndeiga moko-inĩ maku Ngai, ngĩkwĩra kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV kĩ moko-inĩ maku. Wega waku reke ũtũigane, kiugo gĩaku reke gĩtũigane. Gĩthima gĩkĩ nĩwe wenjete, arĩa marĩnyuagĩra gĩthima gĩkĩ Mwathani, ona makĩhunaga Jehova nĩ marĩciaraga, nĩ marĩtigaga kũhuna. Arĩa marĩnyuaga gĩthima gĩkĩ Ngai, ona matarĩ na maciara nĩ marĩgĩaga maciara, nĩ tondũ nĩ gĩthima gĩaku na nĩwe wenjete. Kiugo gĩaku nĩkĩo gĩ thĩinĩ wa gĩthima gĩkĩ, na gĩticenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Kiugo kĩrĩa kĩrĩ ũgitĩri, kiugo kĩrĩa kĩrĩ ũhonio, kiugo kĩrĩa kĩrĩ na upako wa mĩthemba yothe, twĩ moko-inĩ maku Ngai. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio we ũiyũrĩtwo nĩ tha, nĩ thengio we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Mũthenya wa ũmũthĩ twauiga moko-inĩ maku, tũgĩkwĩra Ngai kĩgongona kĩama, tũgitĩre no tũtigithũkanie na ũru wa mũthenya wa ũmũthĩ, tũgitĩre no tũtigithũkanie na mĩrimũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, tũgitĩre no tũtigithũkanie na mĩkosi na mathĩna ma mĩthemba yothe. Maruo mothe twehererie, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Tũtongoria rĩwe nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Tũgitĩre rĩwe no tũmenyerere rĩwe nĩ tondũ we nĩwe ũhoti witũ. Kĩgongona kĩama twĩ moko-inĩ maku, tũteithie ũtũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Na ithuĩ nĩ tũgũkwĩra nĩ matua mega na marumu tũtuĩte makwaga kũinamĩrĩra ngai iria ikaiguaga, ngai cia mĩhianano, ngai iria ũthũire, ngai iria itaragia, icio tũtikũinamĩrĩra. Tũgũtũra tũinamĩrĩire Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. We nĩwe Jehova Jireh, we nĩwe Jehova Nisi, we nĩwe Jehova Rafa, we nĩwe Jehova Sidikenu, we nĩwe Jehova El Shaddai, we nĩwe Jehova Shama. Marĩtwa mothe ma kũgegania nĩ maku, na nĩ ũkenaga ũkĩmetwo Ngai wa igũrũ. We nĩwe Ngai ũrĩa twĩriragĩria, we nĩwe tũgũtũũrĩra. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno,
Nindakunenehia muno we mwene ugitiri, we mwene thayo, we mwene uhotani. Nindakwambararia rucini ruru, we uyuragwo ni tha no tugi gakinyirira andu aku. Tuiguirire tha no tugi waku tukinyirire. Ni wega Jesu kigongona githeru, ni wega Jesu kigongona kia matuini. We muthinjiri wa thinjiri, Ngai wakwa munene wa nene. Nindakunenehia muno Ngai wa iguru, nindagutugiria muno muriithi mwega. Nindakwambararia muno we uikarite guoko-ini kuorio kwa Ngai. We uratoririe gikuo na kwa ngoma, we uratoririe mihianano yothe, ritwa riaku rirotugira. We uturite utoranitie thino, ugatoria ngai iria itaiguaga na ngai iria itaragia. Nindakunenehia muno Jesu witu, nindakwambararia muno muriithi mwega, nindakwambararia muno mutheru wa theru, ritwa riaku ni inene na ni riri hinya. Nindagutugiria muno rucini ruru, ngiguthaitha witikire gukorwo ri hamwe na ithui, itikira gutwarana hamwe na ithui, itikira gututhikagiriria twakaya, twagwita twitikage. Nikio tukuhoyaga ni tondu ni tucokagiria mahoya, na we ni tuiguaga no gatuthikiriria. Ni ithui andu aria umbite na moko maku, ni ithui andu aria ehia mari muhuro wa riua, no ni tukui, ni tukumenyete, na tugatua matua mega na marumu ma gukurumirira na kuga we ni we Ngai. Twi moko-ini maku rucini ruru, twi moko-ini maku Ngai witu. Tuiguirire tha ni tondu ni uri hinya, tuiguirire tha ni tondu ni uri hoti. Tongoria meciria maitu ariwe, twamatheria na twamamura na thakame ya Jesu Kristo. Twatheria ngoro ici citu Jehova nigetha one ha kuhuruka. Twaciamura na mwaki wa Roho Mutheru. Mĩĩrĩ ĩno itu ni hekalu yaku, no ndĩkaga ũrĩa ũgũkenagia. Tuiguĩrĩre tha Mwathani, nigetha tũmĩthambie na tũmĩtherie na thakame yaku, ĩgacĩre na ĩkinyanĩre wega-inĩ waku. Twĩ moko-inĩ maku Ngai witũ. Tutongorie maũndũ-inĩ mothe, no tutongorie mĩkĩre-inĩ ya maũndũ. Tutongorie njĩra-inĩ citũ ciothe nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Jehova, na we ndũrĩ ũndũ ũgũtoragia kana ũndũ ũkũgĩtagĩra hinya. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, tũĩ we nĩwe thayũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Twĩiga harĩwe rũcinĩ rũrũ, tũgĩkwĩra nĩ thengiũ, tũgĩkwĩra we nĩwe Ngai witũ, tũgĩkwĩra we wĩ Ngai. We wĩ mũtheru, we nĩ ũrĩ hinya, we nĩ ũrĩ ũhoti, we nĩ ũtoranagia, we nĩ ũhonokanagia, we nĩ ũhonanagia. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, nĩkĩo tũtikũinamĩrĩra Ngai ũngĩ, tondũ we nĩwe Ngai. Twakwambararia muno rũcinĩ rũrũ, na twakũnenehia nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrotũũra ũgacĩrĩte na ũrotũũra ũnenehete, mũthamaki mũnene, mũthamaki wa thamaki, mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, mũrutani wa arutani, nĩ twakwĩnyihĩria mũno rũcinĩ rũrũ. We mũrũ wa Ngai ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai, nĩ twakũnenehia mũno Jesu witũ, nĩ twakwambararia mũno Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ twakwambararia mũno we Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũtarĩ guoya na we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno. Twĩiga moko-inĩ maku, tũgĩkwĩra nĩ thengiũ maũndũ-inĩ mothe, tũgĩkwĩra we nĩwe thayũ na we nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe hinya witũ, we nĩwe ũtorania witũ. Twĩ harĩwe mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, tũgĩkwĩra nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũruta kũgerera Roho-inĩ waku mũtheru, tumenye maũndũ marĩa tũbatiĩ nĩ kũmenya, nĩgetha tũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Jesu kĩgongona gĩtheru tũiguĩrĩre tha. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya tũgomanĩte rũcinĩ rũrũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩ tondũ wa gũtwenda nĩkĩo watwarahũra, nĩ tondũ wa gũtwenda nĩkĩo watũiguĩrĩra tha, nĩ tondũ wa gũtwenda nĩkĩo wĩ hamwe na ithuĩ, nĩ tondũ wa gũtwenda nĩkĩo watũnyita guoko, nĩkĩo watũtigithũkania na mĩtino ya barabara, nĩkĩo watũtigithũkania na ikuũ ciothe, nĩkĩo watũtigithũkania na mĩrimũ yothe, nĩkĩo watũtigithũkania na mathĩna mothe. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na we wĩ Ngai hinya witũ. Twĩ harĩwe mũrĩithi mwega, twĩ harĩwe Jesu mũrũ wa Ngai. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ ndakũnenehia mũno, nĩ ndagũtũgĩria mũno, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Tũrathimĩre wĩra wa moko maitũ, tũrathimĩre ũtungata ũyũ Ngai. Twĩiga harĩwe tũĩ we nĩwe Ngai witũ. Reke kanitha waku ũgĩe na hinya, reke kanitha waku wongerereke, nĩgetha tũgatũrania nawe Jesu. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tũkũĩ na nĩ tũkũmenyete, na tũkamenya we nĩwe Ngai witũ.
Twi moko-inĩ maku Mwathani, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ tũrĩ magũrũ-inĩ maku, tũkwĩnyihĩirie mũno na tũkwambararĩtie mũno, tũgĩkwĩra wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru. Tweiga harĩ we tũmenyete we nĩwe ũheanaga gĩkeno, we nĩwe ũhonanagia na nĩwe ũheanaga thayũ, na we nĩwe ũtongoragia andũ arĩa wendete. Tũtongorie mahoya-inĩ ma rũcinĩ, tũtongorie mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, tũtongorie ũtungata-inĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũrĩa tũragũtungatĩra mahinda maya. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Nĩtwĩtĩkanĩrie twĩ kĩndũ kĩmwe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Nĩ ithaa rĩa kũigua kiugo kĩa Ngai. Nĩ hĩndĩ ya kwĩnyihĩria Ngai. Mwĩre no tige ũgũta. No tige ũgũta. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ĩyo tũgũtungatagwo nĩ ndungata ya Ngai Pastor Lucy. Nĩ ndũthagĩrĩria andũ, nĩ hingaga ritho rĩmwe ngarora ũguo. Tondũ ngĩhinga maitho mothe no ũhobanĩrio, no tiwe nĩ niĩ, tondũ niĩ ndĩ mũrĩithi. Ũrakora angĩ maikarĩte ta gũtarĩ ũndũ kũrekwo. Ndũkananyarare ihoya rĩrahoywo nĩ ndungata ya Ngai. Ndũkanahũthie wĩra wothe ũrarutĩrwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Angĩ ona nĩ megũcũngĩte, tondũ ti bishop ũrahoi, to ti reverend ũreka atĩa. Ũcio nĩ ũrimũ wa kĩroho, na nĩ kuga ndũrĩ ũrakũra, ndũrĩ ũragimara, na ndũrĩ ũrataũkwo kĩrĩa ũgĩrire. Githĩ mũtiũkaga haha ngamwĩra ũmũthĩ ndirona mũndũ, kana tiguo? Mũtikĩinũkaga mũhũtie tondũ ndũnanyo, no nĩ kũhunji, nĩ gũthomithanĩrio kiugo, no ndũrĩ ũndũ wĩkire atĩa ũnyitire. Mwathani arogocwo. Mũraika wa gũthaithana rĩrĩa arekererio ndũbatiĩ gũikara ũguo ta ndongomothi ya itũũra. Ũbatiĩ nawe gũkorwo ũgĩthaithana. Nĩkĩ ũreka? Nĩkĩ ũkĩgĩrire? No kũhoerwo gũtheri gũkire kũhoerwo. Ndũrĩ ũndũ ũngĩhota gwĩthaithanĩrĩra harĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndũrĩ ũndũ ũngĩhota kwĩra Ngai. Angĩ megũikarĩte atĩrĩrĩ, Pastor Gathu, kwanja mona ndaingĩra ũreciria nĩ hĩndĩ kanitha wambĩrĩrio hĩndĩ ĩyo ndaingĩra? Kanitha wambĩrĩirio tene. Arĩa me thĩinĩ wa roho, o rĩrĩa kĩgongona kĩhingũrirwo nĩguo kanitha wambĩrĩ. Na kũrĩ magaya kĩrathimo, na kũrĩ magaya kĩru. Kwa hivyo ni shida yako. Mwathani arogocwo. Rĩrĩa kũrahoithio nĩ Pastor Gathu, ona tinda hau nĩ njetereire bishop kana reverend, ona ndiraigua ũrĩa ũroiga. Nĩ thĩna wa? Nĩ thĩna? Nĩ thĩna waku. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa kũratongorio nĩ Pastor Lucy, ũrĩa rĩ, nyona tiwe ngũkĩte kuona, ngũkĩte njigue bishop wa Theophilus. Bwana asifiwe sana. Ũcio nĩ ũri wa kĩroho, na nĩ ũgwati ũgĩtongorio nĩ ũrimũ wa kĩroho, ndũkũraga. No ũhingĩrwo nyũmba mĩeri ĩyo nginya rĩrĩa ũrĩ ũhĩga. Waingĩra na mũrango ũrĩa woka gũthaitha Ngai, ndũnoka kuona mũndũ, ndũnoka kuona Reverend Lecho, ndũnoka kuona Bishop Githiri, ndũnoka kuona Pastor Lucy kana Pastor Gathu kana Pastor Mwai na arĩa angĩ othe tũkĩrĩ nao. Woka kũmathia Ngai. Bwana asifiwe sana.
na ndimwiraga mungituyukia muno no mutuninithie nikimuona ngimucinura murakare mundekie tondu munginyambararia ta Ngai ni mukuninithia ihinda riakwa ritari. Bwana asifiwe sana. Ni mutikunyambararia ta Ngai, ona mutumia wako mutikumwambararia ta Ngai, tiwe Ngai. Bwana asifiwe sana. No waingira na kigongona-inĩ kĩrĩa waingira haria hagĩrĩire na ndunoka gũthaithanĩrĩrwo nĩ mu o mũndũ ekuire mũrigo kĩ, o mũndũ ekuire mathaithana kĩ. Bwana asifiwe sana. Na nikio gĩtũmaga wone andũ amwe nĩ mambatagĩra mũno na angĩ matũraga o harĩa, tondu ni kuri mundu umenyaga ndaingira na murango uria ndathie gutungana na hinya wa Ngai, ndathie gutungana na kiugo kia Ngai, na kiugo kia Ngai kiaragio gikario nginya ni ndigiri ikiariria munabii. Bwana asifiwe sana. Kiaragio gikario ikiariria ki, ikiariria munabii wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Gutire mundu tangitumirwo na kiugo giaku, gutire mundu tanginengerwo ndumiriri yaku, gutire mundu tanginengerwo mugambo waku. Na mugambo waku ungikorwo wi kwi Pastor Daniel, ona ingioka kuongerera ungi iguru, akwa niwe uma na ndumiriri yaku, niwe uma na ndumiriri. Bwana asifiwe sana. Na hau niho tukorwo turi utiganu muno na makanitha maingi, tondu ndigenda munyambararie ta Ngai. Bwana asifiwe sana. Mwake nyambararia ta Ngai ngweri na ni hindi ndiragurire V8 ri ni atia ni mureke thiire fweyo na we thiire fweyo. Bwana asifiwe sana. Ndukana nyambararie ta Ngai, ndukana mbararie Reverend Rachel ta Ngai, ndukana mbararie Pastor Gathu ta Ngai. We niwe wina ihinda riaku ria gwithaithanirira, we niwe wina ihinda riaku ria kwitiria kirio batari. Ni ndoka no signature njikiraga Ngai rathima andu aya uria meririirie. No nganie ngukwirite uria wiririirie wiki atia, uria wiririirie wike umeke, uria wiririirie na ngoro yaku ngera Ngai agwike. Da confirm ihoya riu maundu maga no angikorwo wetereire ngugire ure tau ni njui kire urenda Pastor Daniel, ni njui kire kwa Pastor Gathu gutari ni njui kana kwina nyumba renda gukoroga ikinyite rento na ni agite mbeca cia thimiti. Ni ndio no mabataro maku ni wiomo nitranyitanira na andu magimare kumenya gwithaithanirira, andu magimare kumenya kwiyitiria, andu magimare kumenya kwimatheria Ngai. Ni una John wakwa nende mwira na ni umenye ndikwethagira Ngai, ni njethaga Ngai wa njethaga Ngai wakwa. Mwathani arogocwo tondu ithuothe twikihitahitano-ini gia kumathia Ngai, gia gwetha muoyo wa tene na tene. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Tero ucio muriganitie ni waigua oko uka kuhoerwo tige rehe mabataro maku kigongona na kiria wiririirie ni ukuhota gugitamuka wega kungira. Tebu gikorwo wiririirie kaploti na kwanja unjire atiriri tukiaria ma ati nie ndiretikia Ngai ahe ploti kuria Kareni, we ni ngwamba kuhinguria ritho ungire Kareni ri na nie njikaraga Memburi ri uke urugite bishop waku. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Kareni mwathani arogocwo. Uguo ngikorwo ni ndahinda umenye ni ndoha no we ibataro riaku ukiritariria hari Ngai uguo niguo iguru rikuigua. Nyende kana ndiende withaithaniriire ihoya riaku niriigue. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tariu ke unjire atiriri na riu bishop Ngai ni arandathimire ndireciria guthi kuria Malaysia guthondekithia ndege ya Airbus umigure mbere yakwa ni ngumio. Bwana asifiwe sana. No ungihoya githiri o haha njuge Ngai rathimira andu aya maundu maria meririire no nganjui uhoete ki uguo noguo Ngai egwe. Ndirimionaga rera-ini ngona yandikitwo witagwo atia uguo wita. Bwana asifiwe sana. Uguo menyera gwithaithanirira, menyera kwiyitiria, menyera kwihoera, menyera kwira Ngai kiria urenda. Ndugoke guku wihokete bishop
ndugoke guku wihokete reverend uka guku wihokete Ngai ona nie ni guthaithana thaithana tondu thaithanaga ta mundu mwathani arogocwo ona nie ni gukwirirwo ngwirirwo mutharabaini ona nie ni kugiginyana ngiginyanaga muno mwathani arogocwo no riri haleluya ngakiheo rutha ni mwathani gwikira gathairi maundu maria waho Ngai ririkana kirindi giki mwathani arogocwo Ngai ririkana athuri aya ririkana atumia aya ririkana anake aya ririkana iritu aya ririkana ciana ici mwathani arogocwo Ngai akoiga mundu ng'ania ri oima kundu kuna na kwanja maheo ma rucini kuma thinacera nginya thaa 4 rikoragwo riri ithaa ria araika kuoya mabataro no andu matimenyaga na nirio ukire kung'ethia uguo nduri na ibata ucoke thaa 4 nyoroka kunjira na haha atiri na haha uguo ndiraturwo na mathaa ma mabataro ni mathiri ugugitura na thina ugutura na slippers mwathani arogocwo iro cio muriganetie ni ndaigua ithaa ria araika Ngai okorwo nduri wataukwo ni matirutaga wira pupupupu uria twiciragia ni mari mathaa kuma thinacera ya rucini nginya thaa 4 cia rucini ni ithaa ria mundu wa Ngai kuneana mabataro make na waraika makoragwo metereire ndimuiguagira tha muno ni thaa 2:30 na ni ukinyire kanitha tene no nduri na ibataro wetereire bishop umuhe ibata no muraikeha oeke o ibataro ria kakinyaga thaa cigana uyu ino amenya andu matongaga magaturika makariganwo ni kuria marutitwo ni Ngai mwathani arogocwo ona ukambaga guikara wabici ona ni nyamba kuneana mabataro makwa mwathani arogocwo itanakinya thaa 4 nawe guku no inege wetereire u bishop niwe Ngai mwathani arogocwo na hindi iyo wetereire bishop muraika wa Ngai e hau mwari wa ithe witu ndwarie nake muraika wa Ngai wa ngoma agakwira koma hanini kamuiroke ugakora ni rucini na mundu ni gucunga reka atia ukahitukwo mabataro ma andu aria angi makoywo makaneanwo we ugatura ugaga njukite na ni andu aria mawinaga rwimbo njukite kanitha miaka 10 ni nduta gicunje gia 10 no ni tondu mathaa ma kuhoya ndukurana mathaa ma guthaithana ndukurana Bwana asifiwe sana ni turanyitanira tero cio muriganetie tiga guta mathaa ma guthaithana na nikio wonaga ona ndoka ndingirenga ihoya itakinyite thaa 4 ndingirenga ihoya ria andu itakinyite thaa 4 mwathani arogocwo to nirio ithaa riria nawe na ni ui ithaa riu nie nirio ndugamagia gikuo giakwa itanakinya thaa 4 no thi wirenda ndi atiriri ndirenda gukua narua uguo ngo ni ukohoete ihoya ria ngue ibataro riakwa riko kamuira cira utuo kana ni ngukua kana ni ngutura ri no cira igoti-ini ni uikarangaga we ugatura uteretha uyu tumuhoyagira thenge na ndekaga atia Bwana asifiwe sana ithaa riu ni oranie na mabataro makwa na riu mwathani ni kwenda unjenjerie riri muturire gathuti gaka ka braki ni gaka ni kamwe no andu monaga tari tui hetwa magarurira Bwana asifiwe sana ukiugo nayo nene maku makwa meki mera-inini Bwana asifiwe sana muraika wa mabataro akonjaga hama yake kana hemo uri ugikimita thaa 4 agathia gatwara ni mokirire maroigite maritunganaga thinacera ya rucini na gutirio no mwe uma kuo kuma andu aigana moiga atia ucio mweri ahoire ni arenda mutumia uhoro kaigirirwo metha-ini ucio ngi nake ri ndanahoya athire guko ukongongererwo toro ukaigua wi munogu na nduri wira urutite Bwana asifiwe sana tondu ni wirigirwo na ni wagire kwime tero ucio muriganetie ni ihinda ria kwimenya na ni ihinda ria gwitaũkwo na tareke nguhe thiri ndukanetio tonga waku thaa 8 cia muthenya ni waigua wira ukoragwo wi mugae ukiraga rucini Danieli ahoire muthenya umwe maita maigana agithurwo ni muthamaki Dario wabici-ini nene kundu ateregereire guthurwo gatagati-ini ka bururi mugima agithurwo gatagati-ini ka andu 120 mwathani arogocwo na agicoka gatagati-ini ka andu 120 agithurwo andu 100
gatagati-inĩ ka andũ acio agĩthurwo mũndũ wa mbere na wa kerĩ na wa kaigana arĩa marĩkinyagia riboti kwĩ mũthamaki atĩ Danieli ahoyaga rũcinĩ. Mwathani arogocwo. Andũ meciragia ahoyagĩra irũma rĩa mĩrũ, no nĩ ahoyaga nginya gũtũgĩra gwake, nĩ ahoyagĩra nginya kũgacĩra gwake. Onawe hoyagĩra kũgacĩra gwaku, onawe hoyagĩra gũtũgĩra gwaku. Na maandĩko maratwĩrire arĩa twaranaga nao thĩinĩ wa Theophilus TV mahoya ma rũcinĩ atĩ Ngai nĩwe ũrekagĩrĩria ngumo yaku ũkamenyekana andũ makĩendaga na matekwe. Bwana asifiwe sana. Ona mũndũ ũtakwendete agakũmenya na agakwe, tondũ ũhoro ũcio nĩ ũkĩrekereirio kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ũguo ihinda rĩa gũthaithana nĩ mathaa maya mũteyangaga. Na nĩmokoraga andũ nĩ Big G mararĩa manyona. Niĩ ndirĩ mũraika, niĩ ndirĩ Ngai, niĩ ndirĩ Roho Mũtheru, ona niĩ njũkire kũmathai. Bwana asifiwe sana. Na kũneana mabataro makwa. Na Ngai witũ ndarĩagĩra andũ ake ng'ũrũ. Na kĩgongona kĩrĩa wĩ thĩinĩ wakĩo nĩ gĩtĩĩkanu matu-inĩ. Waga gũtongera gũkũ ndũrĩ kũndũ ũngĩigane na ndũrĩ kũndũ ũngĩtongera. Mwathani arogocwo. Waga kũrathimirwo gũkũ ndũrĩ kũndũ kũngĩ ũngĩka atĩa. Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai akoragwo hamwe na ithuĩ. Ngai nĩ akoragwo atwaranĩte hamwe na ithuĩ. Ngai witũ nĩ akoragwo agĩtũthikĩrĩria na agĩtũigua. Mwathani arogocwo. Tori ũcio mũriganĩtie nĩ waigua. Story icio ũheaga mathaa ma mahoya niĩ nĩ ndati. Niĩ ndeka atĩa? Niĩ ndeka atĩa? Ithaa rĩa mabataro rĩkũrane. Ithaa rĩa kwaria na Ngai rĩkũrane. Ithaa rĩa magongona rĩkũrane. Bwana asifiwe sana. Tarĩu ũngĩtara kuma thinacara ya hwaĩ-inĩ nginya thaa 3 ũguo thaa 4 makoragwo marĩ mathaa ma ruo, mathaa ma mikosi. Mwana atinde mwega rũcinĩ, no igĩkinya thaa 2 akambĩrĩria kũhiũha, tondũ nĩ ithaa rĩa mũtino. Na nĩ mathaa marĩa Saitani akoragwo akĩbanga wĩra. Bwana asifiwe sana. Igĩkinya thaa 7 mwana akang'ang'athara, tondũ nĩ ithaa rĩa ndaimo. Nigetha rĩrĩ, Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa maigaga mbeca cia ũtukũ mũũru rĩ, ũtukũ ũcio mũũru nĩ aki ũkambĩrĩria gwetha taxi. Ona nĩ wega niĩ njigaga mbeca, nĩ savaga mbeca cia ũtukũ mũũru. Ũtukũ mũũru agagĩũka kũgĩra mbeca cia. No korwo nĩ ũteng'erire gĩthaa kĩa rũcinĩ waneana mabataro, Ngai gitĩra. Ngai gitĩra ciana ciakwa. Ngai ndũĩrĩra. No ririkane atĩrĩrĩ Mwathani, ugĩte atĩrĩrĩ, gwaku mũciĩ, gwaku matu-inĩ, gwaku igũrũ nĩ kũrĩ irio nyingĩ. Ũhe irio nyingĩ cia kũnjigana ũmũthĩ, na nĩngwenda kũrĩa rũcinĩ. Ndarĩkia mahoya thaa 4 nĩngũnyua gacai. Ona ranji no ngwĩka atĩa? Ona hwaĩ-inĩ Mwathani no ngũ. Mĩgate ĩkĩgayo ya igũrũ nawe ũgeka atĩa? Tondũ ũririe ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Kore cia Gĩkũyũ rĩ mũkĩigua kiuga atĩ mumina njoyaga mara. Mwathani arogocwo. Nĩ ũrĩ wathiĩ ũhiki ũgakora irio nĩ ciathira ũkambĩrĩria gũkũrũtĩrwo thaburia. Atĩ hena ageni makinya Nairobi. Bwana asifiwe sana. Gũthiĩ kũrorũka na kwĩna mũcere ũtigari. Ũgekĩrwo kĩmũcere gĩcurumwe na kĩ? Nĩwe ũregire gũkinya. Ona matu-inĩ nĩguo kũhana. Kinyaga tene mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki. Mwathani arogocwo. Kinyaga tene mathaithana-inĩ. Kinyaga tene ũtugi-inĩ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ugathiĩ gũkũrũtĩrwo thaburia ya nyama tondũ nĩ ũcere. Ugakora kĩnyama gĩtarĩ gĩthaka, gĩcong'i, kĩhĩte kĩhĩndĩ na no tombo wĩho. Ũgakiuga nĩ ngũkĩrĩa tu tondũ mumina njoyaga. No nĩ wĩ ũcere. Ona mohiki-inĩ mũkinyage tene, nĩ mwaigua. Bwana asifiwe sana. Maũndũ-inĩ maitũ mothe reke itũkinyage. Ona mahoya-inĩ reke itũkinyage. Nigetha tukera Ngai ũrĩa tũbatarĩte. Nĩ ũru mũno, nĩ ũru mũno ũkinyĩte kĩgongona-inĩ gũcoke gũtuĩke atĩ we mĩgate ya matu-inĩ ikĩgayo, irio cia gũtũigana ikĩgayo. Mwathani arogocwo. Ũranengerwo rũitĩki. Niĩ njĩtagia top player. Bwana asifiwe sana. Njĩtagia kĩ? Nginyaga tene nĩ ndoka Mwathani. Nĩ wakinya ii. Kũrĩa mbere ti gũkorwo. Ndĩrenda ũndũ mũna. Mwathani arogocwo. Tero ũcio mũriganĩtie nĩ ndaigua.
Bwana asifiwe sana. Nditiga kuga baba nĩ wega tondũ nĩ ũnjũĩ mbere ũrĩa ngui, nĩ ndacokia ngatho mbere yaku ngiugaga nĩ wega tũra na niĩ ndũre ngĩcokagia ngatho ngoro ikenete, nĩ waheire marua ma bata makũnyonereria abokinyie hau atĩ waheirwo marũa makĩ magũkuonereria kĩ. Ũguo nĩwe ũtoĩ kwandĩka marũa na nĩwe ũtoĩ kũhũthĩra wabici wĩ mũne. Mwathani arogocwo. Na ũngĩkinya tene ũigue wĩna rwĩmbo rwa ũhotani thĩinĩ waku na nĩ ithaa rĩa mahoya, ndũbatiĩ kũrũina mahoya magĩthiĩ na kĩ. Weikara thĩ ũine rwĩmbo rwaku na ngoro. O hau rwĩmbo-inĩ rũu nĩho Ngai egũkũrathimĩra. O hau ruo-inĩ rũu nĩho Ngai egũkũririkanĩra. Gĩkombe gĩkĩ kĩreke baba tũkĩnyuanĩre ngoro ikenete, tũgĩkũra ithuĩ na tũkĩgimara, kĩreke ũndũ ũcio ũgagũkenagia, tũtigaire kũigua karumbeta ka Jesũ tũinũke. Ũtonga wakwa nĩ wanjĩrire ndĩwetagĩrĩre ndĩna ũmĩrĩru, na ũkĩnjĩra ndona mathĩna ngũrere mothe ngĩgwĩtaga baba, tondũ nĩguo wonire arĩ wega kĩreke ngwarĩrie, tondũ nĩguo wonire arĩ wega kĩreke ngwarĩrie, tondũ nĩguo wonire arĩ wega kĩreke ngwarĩrie. Mwathani arogocwo. Amen. Ũkwarĩria Ngai atĩa? Waragia Ngai na njĩra ĩrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Ũguo tondũ Ngai nĩ agwĩtĩkĩrĩtie kũmũthaitha kũgerera roho-inĩ wake mũtheru, kũgerera kũmũgoca, kũgerera kiugo-inĩ gĩake, ndũmwarĩrie. Bwana asifiwe sana. No inyuĩ mbere ya kwarĩria Ngai mwendaga kwarĩria bishop wanyu. Mbere ya kwarĩria Ngai mwendaga kwarĩria reverend wanyu. Na rĩu ngwendaga gũthaithanĩrĩre ciana ciakwa ithiĩ thuku. Ciana ciakwa ithiĩ kĩ? Tondũ mwanake wakwa rĩ ararĩ na ngaririkana John wakwa ararĩ na D. We. Bwana asifiwe sana. Kana burathondeka ndirĩ mũndũ ararĩ na nĩ gũgĩthoma tũkĩone. Ngai rathima mũtumia mwana wake agĩtho, no nĩ ihoya rĩohi no rĩaku harĩ Ngai rĩrathiĩ direct, tondũ nĩwe ũrethaithanĩrĩra harĩ Mwathani. Bwana asifiwe sana. Rĩaku harĩ Ngai rĩrathiĩ. Bwana asifiwe sana. Tandehera ibataro atĩ na rĩu kwendaga ũndirikane dadi, Ngai nĩ andathimĩte. Dadi, Ngai nĩ andirikanĩte ndĩna nyũmba ya ngoroba 4 ndĩrenda kũmĩkoroga kũ harĩa Kamakis. Kamakis na ndirĩ ona kĩho nĩ kũhĩtũka hĩtũkagĩra kĩ. Ũnjĩra kana nĩngũkũrathima ngenete tondũ ririkane ndĩmũ na ithuothe nĩ gũcaria tũracaria muoyo wa tene na tene. Bwana asifiwe sana. Pastor Mũkuha wa Kaguĩ nĩ ndĩmwendete mũno. Pastor Mũkuha agĩũka kũrĩ ithuĩ okĩte na kĩratũ gĩtarũku haha ũguo, tondũ athire kanitha kũrĩa athire agĩtonga gũkĩra pastor waku. Nĩ njaragia ũhoro wa ciana ciakwa, Mwathani arogocwo, tondũ gũtirĩ kũndũ mangĩndo na gũtirĩ kũndũ mangĩndwara. Ndiramũhe ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Rĩu Pastor Mũkuha agĩthiaga na thuti na tai ndune agaikara haha mbere. Na pastor thuti iria ekwĩte nayo Sunday no agoka nayo Sunday. Nĩ ndarega Mwathani acirika gwĩkĩraga thuti igĩrĩ ciamagarũrĩra pastor ata nĩ ũira wa ma. Bwana asifiwe sana. Ambĩrĩirie gũthĩna hau. Tamenyera gwĩthaithanĩrĩra harĩ Ngai. Ngĩkoya mwana ũcio kũmũruta rũkũngũ-inĩ rwarĩ rũgano
na kumuthomithia ihi kanitha itihana uguo andu acio andu matihana uguo ni kuri andu mohaga nginya ona ihiko kuri atungatiri marora mutumia waku kona hia uyu ni musirika nena mutumia muthaka kuongira wakwa hana muthoni wa ndano na guku thutha ukambiriria kurote Bwana asifiwe sana. Ukona kihiko ni gieka atia? Ukona kihiko ni gieka atia? Hindi yo kamenya mutungatiri ni aiguire uiru. Bwana asifiwe sana. Ni mutumia wa agakorora ugu. Kwajero hitio twale riboti kwi mutungatiri ucio. Kihiko kiu ni kiharagana. Hithai maundu manyu. Hithai utugi wanyu uria mutugitwo naguo ni Ngai. Hithai utonga wanyu. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ona tukirutaga magongona maria mothe turutaga gia na ugi no gia na umenyo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Oke ujire mwanake waku ni arahikania. Bwana asifiwe sana. Tukiugira arahikania kwa riri. Kwa mundu uria mutongu muno itura ririku. Itura ririku. Na kairitu kau ka mwanake ucio ka muci ucio ni koikaine ni kogi ke mitugo miega. Bwana asifiwe sana. Na John wakwa thie gwa Sanga ni kunyitithania kihiko kiu no gitigutu ni kiandu aingi marathata maundu-ini tondu murehoka andu. Tiga kwihoka mutungatiri ni mundu, wihoke Ngai, wihoke Ngai. Mwathani arogocwo. Ira ucio muriganitie wirute kwihoka Ngai, wirute gweterera Ngai, wirute kwimathiria Ngai, wirute kwiyethera Ngai. Bwana asifiwe sana. Nie ndingigikurathima na ngoro igiri tondu ngoro yakwa nayo ni ya magegania ni ya Ngai. Bwana asifiwe sana. No yakwa ti ya ndorokathi, yakwa ni ya githire, ni ndikuimititi kindu. Yakwa ni ya Bwana asifiwe sana. Yakwa ni ya thinaga ruria rurai ni nyinaga rwakwa tondu na rwimbo rwakwa ruria Ngai andoraniirie naruo. Mwathani arogocwo. Na ndietagirira uina nigetha ngubuate, nyinaga ruria Ngai ekira kanua-ini gakwa ndeithitio ni Roho Mutheru. Mwathani arogocwo. Ngoro yakwa ni theru, ndingikurathima na thina, no rucio no umagare uthie handu hatari kana tiguo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nditiga kuga baba ni wega tondu ni chui mbere yaku nindacokia ngatho mbere yaku ngiugaga ni wega tũra ũguo na niĩ ndũre gicokagia ngatho ngoro ikenete. Nĩ waheire marũa ma bata makunyonereria njĩra ya igũrũ. Ingĩrigwo Nĩ kuga nĩ wega tondũ nĩ wanduire igaga rĩa goro ndongoragia thiage na ugi gĩcera bũrũri. Nĩ ndoima bũrũri wa thĩ ĩno ndorete igũrũ ngone wega wakuo tondũ kũu niĩ njigĩirwo magai marĩa ngoro yakwa igakenagia ngĩkĩonaiga Mwathani ndongoria nyume bũrũri ũyũ. gĩkombe gĩkĩ kĩreke baba tũkĩnyuanĩre ngoro ikenete tũgĩkũraire na tũkĩgimara kĩreke ũndũ ũcio uga gũkenagia tũtigairie ndikũigua karumbeta ka Jesũ tũinũke tũtigairie ndikũigua karumbeta ka Jesũ tũinũke gĩkombe gĩkĩ kĩreke baba tũkĩnyuanĩre ngoro ikenete tũgĩkũraire na tũkĩgimara
ireke uducio gagukenagia Tutigaia kuigua karumbeta ka Jesu tuinuke utonga wakwa nĩ wanjĩrire ndiwetagĩrĩre ndĩna ũmĩrĩru na ũkĩnjĩra ndona mathĩna ngũrehere mothe ngĩgwĩtaga baba tondũ nĩguo wonire nĩ wega kĩreke kwarĩrie tondũ nĩguo wonire arĩ wega kĩreke kwarĩrie ũtonga wakwa nĩ wanjĩrire ndĩwetagĩrĩre ndĩna ũmĩrĩru na ũkĩnjĩra ndona mathĩna ũrehere mothe ngĩgwĩtaga baba tondũ nĩguo wonire nĩ wega kĩreke kwarĩrie nĩ ndoima bũrũri wa thĩna ndarete igũrũ ngonera kuo tondũ kũu njĩrĩirwo magai marĩa ngoro yakwa igakenagĩra nĩkĩo ndoiga mwathani ndongoria nyume bũrũri ũyũ nĩkĩo ndoiga mwathani ndongoria nyume bũrũri ũyũ haleluya kei tũikare thĩ mwathani arogocwo mũno mũtikuga ameni kaĩ mwahutio handũ no rĩu mũkũhutio na mũmenyere tondũ rĩrĩ ndĩrakĩenda mũkorwo mũrĩ andũ ega Bwana asifiwe sana ũngĩthaitha mwana mũno nĩ atũrĩka rĩu niĩ ndamwĩta kababa na kamamu rĩ na ithe mũtigũtũrĩka mwathani arogocwo no nĩ wega kũhe andũ aku ũhoro ũrĩa wĩ wa ma gũthaithana nĩ kwega kũhoya Ngai nĩ kwega na mathaa marĩa Ngai witũ akoragwo twĩtĩkĩrĩtie tũmũthaithe nĩ mathaa mothe no nĩ harĩ marũngo tũbatiĩ nĩ gũkorwo tũgĩtaũkwo nĩ harĩ makinya tũbatiĩ gũkorwo tũkĩmenya mathaa ma rũcinĩ ũira wa mati mathaa ma gũka gũikara ũguo na ũkambĩrĩria gũcũnga nĩ mathaa ma gũthaitha na gũkorwo na program yaku ya maũndũ marĩa ũrenda harĩ mwathani na Ngai ndagaga gũthikĩrĩria Ngai ndagaga gũkũigua na mabataro maku matiagaga kuoywo tondũ araika makoragwo wĩra-inĩ mũthenya na ũtukũ mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana tarĩu andũ aingĩ arĩa twambĩrĩirie nao kwaria ma nĩ kũrĩ andũ twaheaga irio cia kũrĩa ũmũthĩ no matũheire tondũ Ngai nĩ amaririkani no kũrĩ twambanĩrĩirie nao na maroiga atĩ no njetereire mwatha no njetereire kĩ nĩ ũbatiĩ gũcenjerio mũtũrĩre nĩ ũbatiĩ kũgarũrĩrwo mũikarĩre rĩu ndũbatiĩ gũka kũhe ũhoro wa kũnjĩra atĩ anga nĩ ũraremwo nĩ kũrĩha nyũmba na nĩ ngũrĩhire mweri wa mbere na wa kerĩ kũu nĩ gũtũrĩ Bwana asifiwe sana nĩ ũbatiĩ kuona hinya na ũnene wa Ngai nĩ ũbatiĩ kuona hinya na ũhotani wa Ngai iyo nĩ ndakũheire mĩtu ĩtatũ ya mwana ciana itikararĩre na tũmaguta na tũnyeni ũcoke ningĩ rũciũ ũgĩre rũciũ mũriganĩtie tiga kũmema onake no gwĩtietagia na Ngai ũyũ ti wakwa ndĩ nyiki nĩ witũ na kana we ndũrĩ wa Ngai Bwana asifiwe sana although nĩ gũkĩrĩ andũ makĩrĩ mũrimũ wa kũhoya no ti kũhoya Ngai nĩ kũhoya andũ Ngai agũteithie ndĩ thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 12 twambĩrĩrie hau kamana-inĩ ka 7 ũguo ũgũta wa mahoya ũthengiei na mahoya nomo mekũmũtoranĩria niĩ ngĩkinya no gwĩkĩra signature ngĩaria kĩrathimo igũrũ rĩaku na ngĩthaithanĩrĩra maũndũ marĩa wĩrirĩirie Ngai agoka na akama confirm tondũ nĩ wetaũkwo na nĩ wemenya mwathani arogocwo no ndũkehoke mũndũ wĩhoke Ngai maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 12 mũraini wa 7 na rĩrĩ
gũkĩgĩa mbara igũrũ. Mikaeli na araika ake magĩthiĩ kũrũa na ndamathia ĩyo. Ndamathia onayo na araika ayo makĩrũa nao. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tara mũndũ ũcio mũriganĩtie, ta mũrie atĩ ona igũrũ nĩ kwagĩire mbara. Mwĩre ĩĩ nĩ nyandĩke. Bwana asifiwe sana. Nĩ nyandĩke kiugo-inĩ kĩa Ngai. Nĩ nyandĩke mũgambo-inĩ wa Mwathani. Gũkĩgĩa mbara igũrũ, Mikaeli na araika ake magĩthiĩ kũrũa na ndamathia. Na mathiĩ kũrũa na ndamathia, Mikaeli na araika ake magĩtoria ndamathia ĩyo. Bwana asifiwe sana. Makĩhota ndamathia ĩyo. Nĩtũratwarana. Makĩhota kĩ? Makĩhota ndamathia ĩyo. Harĩ ũndũ ũmwe ũngenagia na ũrangenia rĩrĩa ndĩrathoma ibuku rĩrĩ, tondũ hau nĩho tũkinyĩte. Rĩrĩa mbara yaritũhire na rĩrĩa Saitani ahotirwo, Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa Saitani atoririo nĩ Mikaeli na araika ake, gũtirĩ kĩndũ ona kĩ kĩao gĩatigirwo igũrũ. No kĩrĩndĩ gĩothe gĩtirataũkwo na gĩtiramenya mbara nĩ yahotanirwo igũrũ, na gũtirĩ kĩndũ kĩa ndaimono gĩatigirwo igũrũ. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ kĩndũ gĩa Saitani gĩatigirwo ũthamaki-inĩ wa Ngai. Gũtirĩ kĩndũ kĩa ndamathia no gĩatigirwo kũrĩa ũthamaki-inĩ wa igũrũ. Bwana asifiwe sana. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, na matigana kwĩhotanĩra, ona matiacokire kuona kũndũ rĩngĩ gwa gũikara kũu igũrũ. Bwana asifiwe sana. Mikaeli ahota ndamathia na ahota Saitani na araika ake. Gũtirĩ handũ Saitani atigirwo naho kũrĩa ũthamaki-inĩ wa Ngai atĩ nĩ egũthiĩ ihinda rĩa mahinda rĩa kinya athiĩ agaikare. Ndarĩ na kĩndũ atigĩtie igũrũ. Ũndũ ũrĩa ũrangenia mũno na ũgatũma ngoce Ngai mũno nĩ atĩ we wĩna handũ ũtigĩirio ũthamaki-inĩ wa Ngai ũgathiĩ gũikara. Na nĩwe ũthagathagĩirwo handũ haha, no ndũrataũkwo na ndũranyita na ndũramenya. No Saitani aingatirwo akĩharũrũkio thĩ hamwe na araika ake, na gũtirĩ kĩndũ gĩatigirio gĩake. Nowe ũthamaki-inĩ wa Ngai wĩ mũnene gwĩ Saitani. Hena haku ha gũikara. Bwana asifiwe sana. Hena haku ha kũgocera Jesu mũthamaki wa thamaki. Mwathani arogocwo. Na hena haku ha gũkinya. O handũ ha tarĩu haho hete ha gũkinya rĩ, githĩ to hega? Bwana asifiwe sana. Hau hetwo ha gũikara rĩ, githĩ to hega nĩgetha ũkĩgoce Ngai? Wĩna taho kũrĩa ũthamaki-inĩ wa Ngai, no Saitani ndarĩ. Bwana asifiwe sana. Saitani da? Saitani da? Ona araika ake? Bwana asifiwe sana. Ũguo mbara ĩno yarĩ nditũ, yarĩ ya kũng'aũrania nginya itĩ cia ũthamaki wa nduma. Mbara ĩno yarĩ nditũ nginya kũrĩa Saitani aigaga matharaita make nĩ marutũrũrirwo na makĩharũrũkio namo. Araika Saitani kũrĩa marugagĩra nginya riko nĩ rĩa ng'aũrani. Nĩngeragia kũgeria kũhũtha nĩgetha ũkanyita, tondũ ingĩaria mũno thikĩrĩte mũno mwahota kwambia gũcũnga ningĩ. Mwathani arogocwo. Ũguo maũndũ mothe marĩa marĩ moko-inĩ ma Saitani magĩthengio igũrũ. Nowe maku ti mathengie. Nowe maku matieheretio. Ũthamaki-inĩ wa igũrũ nĩ ũrĩ na handũ kiugo-inĩ kĩa Ngai. We nĩ ũrĩ na handũ ũthamaki-inĩ wa Ngai. Nĩ ũrĩ na handũ wetereirwo ũtherie na ũthondeke nĩgetha ũgaikara ũthamaki-inĩ wa Ngai.
Bwana asifiwe sana. No Saitani ndari naha? We na Saitani no munene? We na Saitani no munene? Nduge na hinya. We na Saitani no munene? Tondu Saitani athengirio matu-ini nigetha we uthondekerwo. Saitani athengirio thamaki-ini wa iguru nigetha ni thondekerwo. Bwana asifiwe sana. Saitani athengirio nake ninwo hinya uthamaki-ini wa Ngai nigetha nie ngie na hinya, nigetha nie ngie na utorania, nigetha nie ngie na kwihoka Ngai, nikio athengirio. Bwana asifiwe sana. Na tigo guo, Bwana asifiwe sana. Saitani wetikie ndari hinya atumeirwo andu a wira. Bwana asifiwe sana. Kana araikatia andu a wira Ngai. Jesu na Ngai matingiukiriria ni undu wa ndaimo na nicio irakumakia. Atumeirwo araika ni andu a wira Ngai. Mwathani arogocwo. Uyu ndangigiria tukome. Tukumutumira aruti we. Angikorwo mundu ararutirwo ni aruti wira Ngai ri nigetha ni nyonekanirwo ri Ngai akihete gitio kiriku. Bwana asifiwe sana. Githi ndahete gitio kia iguru. Tero cio muriganiti ona ndiramenyete atumeirwo andu a wira. Tajiro kidumira saba boy yaku. Kana muiritu waku wa wira siyo ni madharau. Rekei twarie ma. Mutiuge ni madharau. Udumire house girl yaku kana house boy waku kana saba boy. Githe ti madharau. Mwathani arogocwo. Othe makiharurukio ni muruti wa wira wa Nga ikorwo ni Jesu wakirugamire. Mwathani arogocwo. Uguo Saitani ndari hinya. Ona thamaki athe mamuinamirira ucio mainamagirira na ucio metikagia nie njitikitie atumeirwo andu a wira mamuingate iguru. Bwana asifiwe sana. Na aria atumeirwo mamuonirie uria mugaga ikanyoni wa ng'ethe riu ndioi no ni ngiiguaga ringi gukigwetwo. Bwana asifiwe sana. Angikorwo mundu aronio kanyoni wa ng'ethe ni andu a wira ri, imwe ni thamaki, imwe ni hoti, imwe ni hinya. Bwana asifiwe sana. Na makimuharurukia na makimutoria. Jesu ikarite guoko-ini kuorio. Ngai thio na ndarokiriria gite gio thamaki akimenya we ndungitugia. Ona ndingikunengera murio wakwa kugutumira arutia kana Mikaeli no ni muruti wa wira wa Ngai na makogo mahetwo njute nditu muno. Na Ngai ni amenyaga uyu ndamunengera muraika Mikaeli ginya nyenje ciake eguikuruka nacio, ginya giko giake eguikuruka na ginya tumundu twake turia turamweta dadi hau eguikuruka na. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ginya migeka yake akorwo ni kwari ndamunengera Mikaeli uyu ekuruta wira kihi. Bwana asifiwe sana. Ngai urotwika muruti wira hamwe na ithu, turotwika aruti wira hamwe nawe Mwathani. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Maandiko makoiga atiriri thiini wa kamuraini ga kenda, nayo ndamathia iyo nene ikiharurukio niyo nyamu ya thi o iria ya tene, onayo iria onoyo uria witagwo mucukani, irocio muriganitie mucukani nagetwo Saitani. Uguo nagetwo Saitani. Bwana asifiwe sana. Nagetwo toiga mucukani. Uga mucukani. Uguo mundu wa njuko na Saitani matire tofau. Uguo riria we njuko-ini ukamenya we na daimono mutire ngurani. We nie ti gukuruma ni mande tondu riri mundu uyu cukanaga ri na iguru Saitani aretwo mucukani ri utiganu niki. Tero cio muriganitie ehera njuko-ini, ehera rumena-ini, ehera ruthuro-ini,
Bwana asifiwe sana. Na wamenya uria wonaga ta wi murathime na njuku, menya kiheo giaku ni gia kwango, iheo ciaku ni cia ndaimo. Maandiko makoiga atiriri, ariũ na arĩ ithe witũ, na agetwo Saitani, na uthikiririe uria uhitithagia kirindi Bwana asifiwe sana. Uria uhitithagia kirindi gia thi. Bwana asifiwe sana. Uria uhitithagia kirindi uguo, na tondu wi njuku uguo ti kwenda ni kuhiti, ona tondu wi rumena uguo ti kwenda ni kuhiti, tondu wi ruthura uguo ti kwenda ni kuhiti. Mwathani arogocwo. No utue matua ma kwaga kuhitithio ungienda. No utue matua ma kuhitithio ungia. Kwa hivyo uamuzi ni wako. Bwana asifiwe sana. Na ndakwira Saitani ni ari njuku, na atengeraga mundu uria muthingu angihitia, atengeraga na speed ta 110. Ngai agitiine giake gia thamaki aigua kuuja kukukuku. No, ni Saitani. Woka guthitanga uningi, ndoka guthitanga kuria Theophilus muhunjia waku aroiga andu marathimwo na andu aria meku ndabatie kumarathima tondu ona matikwendete. Ndaigua uhoro ucio. Bwana asifiwe sana. Thitango cia Saitani ni cithikagiririo. Ngai athikiriirie thitango cia daimono ni tondu wa mundu wa Ngai wetagwo Ayubu. Ni tondu wa mundu Ngai endete na ngoro yake. No kiugo kia Ngai ni Ngai, tondu Saitani oririo ni Ngai. Uma ku Saitani. Na tondu atumiritwo guku thi athigane na athukie na haraganie, nyuma kuriunga thi kuria mwandekirie. Wiciragia cokagia ati kahora kuria mwandekirie na muraika Mikaeli ni kuo nyuma kurio. Wona ki ndatungana na mundu wi hau uretua ni akwendete na mundu ucio etagwo Ayubu. No Ayubu ndari gukwenda akwendete. Ayubu maheni tiga. Niki akwendete tondu wa ng'ondu ciake, akwendete tondu wa ngamira ciake, akwendete tondu Saitani adiraga na material things, akwendete tondu wa ndegwa ciake cia gucokerithia macoki, akwendete tondu wa mbarathi ciake. Unginjitikiria witikie mundu uyu ndari wendo waku, witikie mundu uyu ndari ngwataniro nawe, ureke thie tu, hutie mburi, hutie ng'ombe. Ngai akimwira tondu Ngai ni oi ngoro ya Ayubu, na Ngai ni amenyaga ngoro ya Ayubu ni nyendete, na ndiri indo-ini icio andu marona na maitho mamwe, na ndiri indo-ini icio daimono irona. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Akimwira githio muhutie, no undigirie ngoro. Ngai oigire atigirio ngoro ya Ayubu niki? Tondu ni amiendete na ni amio ni amiui. Ni wega kurutirwo uira ni Ngai ati ona indo ici ingithira no ukuga Jesu ni Mwathani, ona ruo rungiingiha no ukuga Jesu ni Mwathani. Ni uthia gucerera ringi cucu wanyu, cucu mwitikia ti cucu murogi, tondu cucu murogi maundu maria matherukaga ngoro no uro na kugeka na kurumana. He umwe ndathire kuona haha Thika ngirira nguthiite niki na ndari cucu witu. Anga ni wega kuona cucu wanyu, tondu kuona cucu wende ekwaria maundu maguture na matire na kigu. Ni cucu ari na miaka 98 akirwa atiriri he mutungatiri woka munata witu na mutunga na diagurire mugunda kunika mugunda ndathiite kugura
ngiona guku kwa cucu wao angikorwo ni murogire na nikuo ndathie kugura mugunda wa gwaka kanitha we no ugure ciugo iria cioimire thiini wa mutumia wa miaka 98 andu ngigweta na hindi iyo ri cucu ucio na miaka 98 ahoragirio na cuba igiri cia Pirisira. Cucu ucio akiendwa akome ni Pirisira korwo iha na reka gethire kihuyu oigie nguku uguo na maitho makuona njo. Bwana asifiwe sana. Ngirwo ihe ona ungieterera ikamwira etikire gwikira kirore mugunda uyu ri ureke twambe tumwikire Pirisina anywe cuba ici. Ni ndeciritie Pirisira nĩ iria tondu Bwana asifiwe sana. Ndeciragia nĩ iri ngigieterera ngikora iri kai guku thika iria ritagwo Pirisira. Ni Pirisira kana ni Pirisina? Inyo mumitaga atia? Bwana asifiwe sana. Wewe ulio mitaga ya gukuhore Mwathani arogocwo. Niĩ rĩ ngiona haiya amba kunyua gaka akahorera rĩu ona ahorera nĩ egwĩkĩra maratathi kĩro ngiuga atĩrĩrĩ kĩangĩkirĩrĩria kirĩrĩrio torie mathĩna ma mwĩrĩ ũyũ wakinya matu-inĩ nduga na ndugakua kunduka rwara mwĩrĩ wakuo nĩ mwerũ nĩ warĩ ũmbarĩa rũwathio na ndugakua wakinya matu-inĩ ndugathĩna na ndugakua kunduka rwara muoyo wakuo nĩ mwerũ nĩ warĩ ũmbarĩa roho wakua wakinya matu-inĩ ndugathĩna na ndugakua. Bwana asifiwe sana. Tutikugwetera Pirisina kigongona tukumwita Pirisira. Pirisira agiuka na giki cucu ndokiraga akiria na akinyua no hindi ya kunyua Pirisira cucu ni okirire na agitira kokokokoko kirigwo atiriri na baba itu ndonaga akinyua anyuago uguo ni cucu munyo. Bwana asifiwe sana. No ndagikwira ndiamerire no ndamerire muriohe muriarume yendia mahithire na nikio ciana cianyu migunda yanyu igutura na bara igutura na ruo ono muthi uyu anake ake marakua magatiga mugunda ucio utari mugae marigithathi mao magakua magatiga migunda iyo itari migae ciana ciao igakua magatiga migunda iyo itari migae tondu wa mbeũ iria yekire atia no ngithie gwi cucu utarenda Pirisira ri. Bwana asifiwe sana. Akwiraga nie kuguru guku kuratura no ngoro ina tha kana tiguo nie ndiumaga haha ona kioro no ndwarirwo no ngoro kai ngoro yakwa ti ndwaru we kana tiguo mamwiraga. Bwana asifiwe sana. Ukamenya ucie na mbeũ ya nga mbeũ ya Ngai ndĩũmaga mbeũ ya Ngai ndĩũmaga. Okay, kinyia hau. Bwana asifiwe sana. Gatagati-inĩ ka mbara iria andũ a Ngai mageragira thĩinĩ wacio tondũ nĩ nyingĩ Saitani nĩ akoragwo acihoeire rũtha. Ndũkende gũkorwo wĩ kĩhumo-inĩ kĩa waganu utatuite matua maku makihumo-inĩ kiu na no tuthiite kungi na Reverend haria andu etagwo Kabotiri kuria Runyenjes na kuu Embu tugikora cucu wa githemba kiriku ucio nigetha nake ageithie mugeni na ageithie ciana ciake ri umugeithagia na cuba woka naki cucu ambauge gutire ngeithi na mutumia ucio ka kanitha guko kije tuthi tukahoera cucu wao tuthi tukone cucu wao uria hana na uria tutariirie tukiona ni tubatie guthie
na akigura njohi agigikira ngari-inĩ, akiuga nigetha ageithanie mutumia wa mũriũ amugeithie na cuba. Akirwo ihi aya ni atungatĩri reke twambe tũhoe. Ihi gũkũ gũtirĩ mahoya. Njohi gũkũ nĩyo yuga, na nĩ mũtumia wa miaka 78. Bwana asifiwe sana. Akiuga na rĩu ũyũ ũroiga nĩ mũtungatĩri, we okire kũnyona moko matheri, ndarĩ cuba akuire. Ngiuga nĩ nguire cuba wa maguta ma Theophilus. Akĩnjĩra macio nĩ ũkũnyua? Macio nĩ ũgwĩka atĩa? Niĩ macio ndinyua, ũira wa ma nĩguo anjĩrire. Macio nĩ ũkũ? Ngĩmwĩra cũcũ matinyuagwo, ona kanitha-inĩ tũtinyuaga. Na ngoro ĩyo menye yarehwo moko-inĩ maku nĩ Ngai, nĩ ũkwaria kiugo na gĩkĩ atĩa? Na kĩiguĩke. Mwathani arogocwo. Ngwĩciria nĩ akundĩtio maguta nĩ ahunjia Nairobi rĩmwe. Ngwĩciria nĩ makĩnyuagwo. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩa kĩhandĩtwo na kĩrĩa gĩkũrĩire ngoro-inĩ yaku nĩ kĩndũ gĩgũgũteithia. Mũraika Mikaeli akĩrwo arutũrũre na ndarĩ kĩndũ atigirie ũthamaki-inĩ wa Ngai kĩa ndaimono. Reke yo na ithuĩ ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ tũrutũrũre ũru wothe wa Saitani. Bwana asifiwe sana. Ndũgatũreherere thĩna. Ũcio wakuga nyue maguta nĩ twakĩmũhoire na agĩtĩkĩra kũhonoka. No nĩ requestire ũndũ ũmwe, mũnjĩre kana nĩ hagĩrĩire kana hatiagĩrĩire. Anjĩ kenyue ka mũico ĩ. Kenyue ka mũico ĩ ha mũtungatĩri ĩ. No nĩ ndati. Aya, no tũgũtua pastor tũigue kahũra tarũgama. Kahũra tarũgama nĩwe pastor rĩu kũu mũciĩ ũcio. Mwathani arogocwo. Okay, kenyue ka mũico ĩ. Na hĩndĩ ũrũgamĩte ha? Na kwanja ndarĩ na kara ndune na thuti njirũ. Kenyue ka mũico pastor ĩ. Na ndanyua gaka ndikanyua. Na ũreke nyue tuothe twĩrĩ tũtũ tuoka, ũcio anyua tũna, ũcio nĩ amenyerangĩte na akarĩa ini. Na ndĩrakũhe ũhoro ũrĩa wa ma, kenyue tũtũ twa mũico ĩ, ũnjetereire ĩ, ndatũnyua rĩ ũnjugithie ihoya rĩato. Tungata mũtumia ũcio. Tungata mũtumia ũcio, negera kahũra mai. Nigetha tũigue ũrĩa kuga. Kahũra nĩwe pastor. Mũtumia ũcio njohi ĩha. Hau. Na nĩ ũthire nĩ makũmũhoera. Ena onake ena prayer request. Onake ena ihoya. Ingĩkũmwĩra mũkũrũ ũcio wetĩkia nĩ anyotoraga nyota cia mĩthemba yothe. Araigua ũcio ĩ. Araigua ũcio nyotoraga akarigwo nĩ ũrĩ. Na wĩyo ĩ anyotokaga ĩrĩkũ? Na nĩ ũrenda atĩrĩrĩ muoyo ũyũ ume kwa ngoma. Aya cirika kũrĩa matũgeragia nĩ Ngai ũĩ. Mwathani arogocwo. Aya reke tũigue mũndũ ũngĩ. Rũgama Miss Maina ũtwĩre. Korwo nĩwe rĩu wanengerirwo mũtumia ũcio ũngĩekire atĩa? Yanga no ndĩmwĩre akĩambe akĩrĩkie. Aya nĩ ũyũ mũndũ arĩa ona ũtungata wake. Na nĩ ũĩ ithuothe mũtungatani tũkoragwo kĩgeranio-inĩ. Ndingĩkũhĩngithia. Mwathani arogocwo. Atĩ ũngĩmwĩra atĩa? Rĩu nĩwe pastor njohi hau metha-inĩ na mũkũrũ oiga atĩrĩ nĩgetha ahonoke rĩ arenda kwamba kũringa tũtũ na arĩa ini rĩake ũcoke ũmũhoi. Ngĩmwĩra akenyuange. Eke haraka. Tũkĩrĩkia ũhoro ũcio. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Pastor Gathu. Tanengera Pastor Gathu tũigue nake angĩarire mũkũrũ atĩa. Tondũ nĩ mwageria. No menye ũtungata nĩ tofau. Ningĩmwĩra etĩkie Ngai nyota nĩ ĩgũthira no ndingĩmũreka anyue. Pastor Gathu. Umenye nini bishop. Bwana asifiwe sana.
Na rĩu nĩ ũhoro wothe ũrorete igũ na o ũguo wamwĩra rĩ no ndamwĩrĩte ũrenda gũthondeka nĩ kiugo kĩu itarĩ nakĩo. Urenda gũthondeka ndioĩ ũguo kahũrwo iga. Rekei twarie ndioĩ ũguo kahũrwo iga. Ndioĩ ũguo Miss Maino iga. Ndioĩ ũguo Pastor Gathuo iga. Bwana asifiwe sana. No wĩ kĩgeranio. Wĩ kĩgeranio-inĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. No muthia wa ũhoro ndanyuire. Ona ini rĩu ndarĩire na nĩ atũraga muoyo. Na ndanyuaga ona ũmũthĩ. Mwathani arogocwo. Ũguo Ngai nĩ amuohorire. Bwana asifiwe sana. Ubatie gũkũrana ti kwenda kwa mũtumia ũyũ. Nĩ roho ũhoeirwo rũtha. Nigetha ũtũre ũmuohete no ũtũre ũmũnyarirĩte. Ubatie rĩu kũndirwo na ndaimono cia kuma kusimu. Ndũbatie kũndirwo na mũtumia rĩ. Ndũbatie kũndirwo nake rĩngĩ. Na wona mũraika wa Ngai akĩambararia guoko na igũrũ. Kĩimba kĩa Musa gĩkĩrũĩrwo. Akoiga Ngai arogũkania. Nĩ kuononire ndangĩto. No nĩ kũrĩ ũrĩa ũtoragia mbara cia mĩthemba yothe. Jesu mũthamaki wa thamaki. Ngai mwene ũhoti na Ngai mwene hi. Ngai ũcio arogũtoranĩria. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ithe to mũrakĩigua kĩa bishop. Hallelujah. Nikiona kanitha cienyi. Na au mũndũ harĩ kĩrĩa aiguaga nĩgetha arũmĩrĩre kĩ kanitha. Mwathani arogocwo. No ithuĩ twendaga gũrĩithio na gũtongorio nĩ kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Ta hũgũkĩra mũndũ ũcio ũngĩ ũmwĩre Ngai nĩ akwendete. Ngai nĩ akwendete. Ngai nĩ agũtoranĩirie. Ngai nĩ akũhotanĩire. Ngai nĩ akwendete. Na Ngai nĩ akũririkanĩte. Ngai atwarane hamwe nawe muthenya na ũtukũ. Ngai atwarane hamwe nawe rĩrĩa kwĩ mbura na rĩrĩa kũrĩ riũa. Na Ngai akũririkane. Bwana asifiwe sana. Ikarai thĩ. Tukinyĩte laini ya kaigana. He mũndũ uma na ihenya. He mũndũ gũthiĩ handũ. Ngĩkorwo nĩ gũthiĩ handũ no ũthiĩ tondũ tũtirikagia mathaa mothe. Na tuohoraga kĩ? To hĩndĩ ya gũthoma kiugo nĩ ya gũthoma kiugo. Bwana asifiwe sana. Tukinyĩte laini ya kaigana. Haya ya kenda. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ na nĩ thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 12 na nĩ maandĩko tũkoretwo tũgĩthoma na no mo Ngai anjerekeria thĩinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Kũguũrĩrio 12 mũraini wa kenda. Atĩ nayo ndamathia ĩyo nene ĩkĩharũrũkio nĩyo nyamũ ya thĩ o ĩrĩa ya tene na noyo ũrĩa wĩtagwo mũcuka na agetwo ũũ ũrĩa ũhĩtithagia kĩrĩndĩ ugai na hinya kĩrĩndĩ. Haya agĩkĩharũrũkio o thĩ onao araika ake makĩharũrũkanĩrio hamwe nake. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Araika a ndaimono makĩharũrũkanĩrio hamwe nake na makĩeherio ũthamaki-inĩ wa igũrũ. Makĩeherio ũthamaki-inĩ wa Ngai. Makĩeherio riri-inĩ wa ũrĩa ũrĩ hinya. Mwathani arogocwo. Ũguo mbara ĩno ĩgĩcaca na ĩkĩritũha mũno na makĩingatwo mũciĩ. Ĩra ũcio mũriganĩtie makĩingatwo mũciĩ. Kũrĩa meciragia nĩ magacĩrĩte na kũrĩa meciragia nĩ makinyĩte makĩingatwo. Tondũ wa ũru ũrĩa warĩ kuo gatagatĩ-inĩ ka mbara ya mũraika Mikaeli na araika ake makĩrutũrũra ũthamaki wa nduma riri-inĩ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Andũ aya kana araika aya a Saitani rĩrĩa maharũrũkirio thĩ matiokire gũkoma na matiakuire. Bwana asifiwe sana. Matiokire gũkoma na matiakuire. Ta tũthomere thĩinĩ wa ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 3
Pastor Lucy, kwambĩrĩria mwe. Kĩambĩrĩria ĩriganĩtie na kũguũrĩrio nĩ ũndũ wa andũ arĩa matoĩ, tondũ ndaigua andũ magĩetha kĩambĩrĩria ũkarigwo kaĩkũ. Haya, tamba cia gũtara nĩ 7. Na rĩrĩ, nyamũ ya thĩ yarĩ na ũhinga gũkĩra nyamũ ona ĩrĩkũ thĩinĩ wa nyamũ iria ingĩ cia gĩthaka iria Jehova Ngai ombĩte. Nayo ĩkĩũria mũndũ mũka ũcio atĩrĩ, anga Ngai nĩoigĩte atĩ mũtikanarĩe mũtĩ ona ũmwe wa mũgũnda ũyũ? Na tathi na mbere mũraini wa kerĩ. Nake mũndũ mũka agĩcokeria nyamũ ya thĩ akĩmĩra atĩrĩ, maciaro ma mĩtĩ ya mũgũnda ũyũ tũrĩ etĩkĩrie kũmarĩa. Mũraini wa gatatũ, no rĩrĩ, ha ũhoro wa maciaro ma mũtĩ ũrĩa wĩ mũgũnda gatagatĩ-rĩ, Ngai oigĩte atĩrĩ, mũtikanamarĩe ona kana mũmahutie nĩgetha mũtigakue. Amen. Bwana asifiwe sana. Taikara thĩ Pastor Lucy. Tera ũcio mũriganĩtie gũkua nĩ kwaga kũriũka. Gũkua nĩ kwaga? Gũkua nĩ kwaga gwĩka atĩa? Gũkua wĩ thĩinĩ wa Mwathani nĩ kũriũka. Ahunjia nĩ magarũrire kiugo, ũkaigua makĩenda gũthondeka maũndũ ma waganu na ma ũrathoni. Mũtĩ ũrĩa wĩ mũgũnda, nyoka ĩno yeranaga atĩa na mũtumia mũgũnda. Kiugo kĩa Ngai gĩtigarũragwo, ũrĩa kĩrĩ nĩguo na ũrĩa gĩtariĩ nĩguo gĩtariĩ. Akorwo nĩ mũtĩ wa itunda, Ngai ndaragia na thimo ataragĩgwĩtigĩra. Nĩ mũtĩ wa itu. Okorwo nĩ nyoka yatũmirwo ĩgĩthiĩ ĩkĩhenia mũndũ mũkoyũ, ũguo nĩguo kwarĩ. Tiga kuongerera madoido. Bwana asifiwe sana. Ndaiguire ũngĩ akĩhunjia na ndĩrarĩtie ũhoro ũcio mĩtambo-inĩ, kiuga atĩ rĩrĩa Elija athire kwa mũtumia wa ndigwa gũtingĩmenyeka ũrĩa ekaga. Waganu waku ndũkũingĩria kiugo-inĩ, gũtirĩ ũndũ mekaga. Bwana asifiwe sana. Ongorwo kĩrĩkanĩro kiugĩte mũtumia ũcio nire akĩre mũndũ wa Ngai kanyũmba harĩa, githĩ ndangĩakĩmũtonyetie gwake nyũmba. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai gĩta. Tigai kuongerera kana kũrutaruta. Na tigai gwĩ comfort kana gũ comfort mĩtũrĩre yanyu, waganu wanyu na kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũgũkua mahinda matarĩ makinyu. Ũgũkua ihinda rĩtarĩ ikinyu. Na icio nĩcio premature death, ũthikĩrĩrie mũno hana ũnyite. Ciũkaga nĩ tondũ wa andũ kwagarara watho wa Ngai. Na gĩkuũ gĩtarĩ gĩkinyu ũtakinyĩtie matukũ gĩcaithagia nginya twana tũtũ wona tũiga kũrũgama tũnjĩkage ũũ. Na mwana ũcio ndarĩ ũndũ ekĩte. Bwana asifiwe sana. Ndamathia ĩkĩharũrũkio kuma igũrũ. Na akĩharũrũkio Saitani ũyũ hamwe na araika ake. Ũguo araika mena hinya wa gũtoria ndaimono. Araika mena ũhoti wa kũhũra Saitani. Bwana asifiwe sana. No igũrũ rĩacaĩire kĩrĩndĩ gĩa gũkũ mũhuro wa riũa. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ nĩkĩamenyire mũndũ ũrĩa tũcukaga rĩ, mũndũ ũrĩa tũthĩnagia rĩ, nĩeherio kũrĩ ithuĩ na rĩu aharũrũkio kũrĩa thĩ. Na andũ arĩa marĩ kũrĩa thĩ rĩ, ithuĩ nĩ twakĩmũtoria kũgerera moko-inĩ ma mũraika Mikaeli. Ugai amen. Nĩ twamũtoria kũgerera moko-inĩ ma mũraika Mikaeli na araika ake. Nayo thĩ rĩ, ĩrĩtoragia ndaimono nakĩ? Jesu akĩonekana na akĩamba mũtharaba igũrũ. Igũrũ rĩothe rĩkĩrĩkanĩra rĩkiuga nĩ marĩmũtoragia
kugerera thakame-inĩ ya Gaturume. Nĩ marĩ mũhotaga kugerera thakame-inĩ ya ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ ũrĩtoragia ndaimono nĩ tondũ wa thakame ya Gaturume. Nĩ ũrĩtoragia ruo rũrĩa wĩna ruo kugerera thakame-inĩ ya Gaturume. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ũguo ithuĩ tũtigũtoria Saitani na moko ma mũraika Mikaeli. Tũtigũtoria Saitani na moko ma araika arĩa Mikaeli arũaga mbara namo. Ithuĩ tũgũtoria Saitani tondũ igũrũ nĩ riugĩte na rĩkahĩtũkia through thakame yaga nduge na hinya thakame yake. Mwathani arogocwo. Kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai. Kiugo kĩa Ngai nĩ kĩohoraga, nĩ kĩhonokagia na nĩ gĩtheremagia. Ithuĩ tũtigũtoria Saitani na moko ma mũraika Mikaeli ona arĩ mũraika ũrĩa mũnene. Tondũ tiguo maandĩko maroi? Tiguo maandĩko mareka atĩa? Nĩ makaga mũno nĩ ahunjia arĩa mahenagia andũ makamera atĩ nĩ hĩndĩ ya gũthĩnjĩra araika. Mũraika ndathĩnjagĩrwo. Icio no ndaimono ta iria angĩ. No ndaimono ta ici ciaharũrũkirio. Wĩra wa araika ũthiragĩra harĩa makinyĩria ndũmĩrĩri. Mũraika Gabrieli akinyirie ndũmĩrĩri kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Maria. Akĩmwĩra wĩ mũrathime. Kũrĩa kothe nĩ ũkũgĩa mwana. Mariamu akĩririkana akĩambũrũrũka. Agĩthikĩrĩria ndũmĩrĩri ĩyo ĩgĩkinya ha? Haiya, ndũmĩrĩri ĩyo ĩgĩkinya ha? Ndũmĩrĩri ĩyo ĩgĩkinya ha? No ũrĩa mũraika wa Ngai oiga, ũguo nĩguo gũikaraga. Noguo nĩguo gwĩka. Mũraika wa Ngai agĩtũmwo kũrĩ mũndũ gwĩtwo Manoa. Ndoka ngwĩre. Bwana asifiwe sana. Ithe ndwakinyita rũgano. Bwana asifiwe sana. He rũgano renda kũheo hau. Mũraika wa Ngai agĩthiĩ kwĩ Gideoni. We Gideoni njamba ĩno. We Gideoni njamba ĩno. Gideoni arora ũcamba akawa no igũrũ kũrĩ ũrĩa rĩrakuona. Bwana asifiwe sana. Ndũmĩrĩri ya Ngai ĩgũgũkinyĩrĩra o ũguo tariĩ. Ndũmĩrĩri ya Ngai ĩgũgũkinyĩrĩra o ũguo ũhana. Mũraika akĩra Gideoni, thiĩ ũtharie kĩgongona kĩa Ngai ya thoguo. No coke ũhande kĩgongona kĩa Ngai wa Isiraeli. Noguo Gideoni meciria make ma gũthĩnjĩra mũraika na kũmũrugĩra thubu nĩmo makoragwo na hunjia mahinda maya. Nĩ ũiguaga handũ arĩire. Maandĩko moigĩte athire kamũtĩ ka mũkengecwo akĩerekeria thathi-inĩ ũcio, mwaki wa Ngai ũkiuma na igũrũ ũkĩnyua thubu ũcio. Mwaki wa Ngai ũkiuma na igũrũ ũkĩrĩa nyama icio. Na ũhoro ũgĩthi. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa mũnene kũrĩ araika nĩ Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. No araika nĩ matũmagwo kũrĩ ithuĩ na matithiaga kũndũ gwĩ thakame, kũndũ gũthahu, kũndũ gwĩ gĩko. Nĩkĩo kuona mũka wa Musa akĩmenya Gerisomu nĩ kĩhĩĩ kĩmwe kĩa iria ikũrũ kĩrĩa gĩkũrũ. Bwana asifiwe sana. Na kĩhĩĩ kĩu kĩngĩ kĩa Musa gĩetagwo atĩa? Marĩ Gerisomu no? Mwathani arogocwo. Nĩ njũĩ mũrĩ ahonoku, tiga no ũmũthĩ mwagwa kũrigwo kĩũria rĩ, rũciũ mũtikagwa. Mwathani arogocwo. Mutha arĩ na ciana cigana? Moses arĩ na ciana cigana? Tarehe sadaka mũinũke. Tondũ ndingĩkĩmũingata mũtakĩrutĩte sadaka. Bwana asifiwe sana. Rugamai na igũrũ. Mũrehe sadaka mũinũke. Tondũ rĩu rĩ, angĩkorwo mũtiũĩ Musa. Bwana asifiwe sana. Arĩ na ciana cigana Pastor Lucy?
Musa arĩ na ciana 2. Nĩ kĩhĩ kĩrĩkũ kĩagimarithirio nĩ Zipora mũka wa Musa? Tondũ mũraika wa Ngai ndaingĩraga handũ he thakame. Amũgimarithia Musa arekereirio mbũtũ ya igũrũ nĩ tondũ wa ũrĩa Ngai arakarĩte nĩ Musa. Mũtumia akĩmenya ndigũtigwo ndĩ wa ndigwa, gwĩka ũrimũ gũkiania nowe mũthuri nĩ egũtũra. Akĩgimaria kĩhĩ kau araika magĩkinya, Zipora akĩhutithia Musa thakame, araika Ngai makĩona thakame makĩhũndũ, to matiendaga thakame ya Mwathani arogocwo. Ndika nĩ twanyita. Musa akĩhonoka. Nyonaga ona terire mũndũ gwĩtwo Zipora na wĩ njamba nĩ ũtoririe araika Ngai. Kana tiguo? Mwathani arogocwo nĩ ũtoririe araika a Mwathani. Ngai witũ arotũteithia. Ndamathia ĩyo nene kĩharũrũkio nĩyo nyamũ ya thĩ o ĩrĩa ya tene, na noyo ũrĩa wĩtagwo mũcukani na agetwo Saitani, ũrĩa ũhĩtithagia kĩrĩndĩ gĩa thĩ gĩothe, agĩkĩharũrũkio o thĩ, onao araika ake makĩharũrũkanĩrio hamwe nake. Maandĩko makoiga atĩrĩ thĩinĩ wa Kamũra-inĩ ga 10, na nĩ ndaiguire mũgambo mũnene igũrũ ũkiuga atĩrĩ, rĩu nĩ gũkinyu kĩhonokanio na ũhoti na ũthamaki wa Ngai witũ, onaguo, haha thikĩrĩrie mũno, onaguo wathani wa Kristo wake, amũrĩ mũcuki wa ariũ a ithe witũ nĩ arĩkĩtie kũharũrũkio, ũrĩa ũtũire amacukaga harĩ Ngai witũ mũthenya ona ũtukũ. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Igũrũ rĩkiuga nĩ twaigua mũgambo mũnene, no nĩ twamenya kĩhonokanio nĩ kĩarekererio thĩ. No kĩhonokanio kĩrĩa kĩarekererio gĩtirĩ moko-inĩ ma araika. Araika makoragwo marĩ aruti wĩra hamwe na Ngai, na nĩ gũtũmwo matũmagwo marehe kĩrathimo kana mbara. Mokaga na maũndũ maigana? Mbara kana kĩrathi? Bwana asifiwe sana. Mbara kana kĩrathimo. Wĩra wao gakinya ha? Wĩra wao gakinya hau. Mwathani arogocwo. Atĩ ũrĩa macukaga, ũrĩa tũcukaga kũrĩ ithe witũ nĩ oimĩte gũkũ. No kũrĩa thĩ twarũthĩrĩria, araika Ngai makiuga nĩ kũrĩ na kĩhonokanio. Tondũ gatũrũme ke wĩra-inĩ wako, Jesu Kristo mũrũ wa Ngai e wĩra-inĩ. Ugai ameni. Ũguo thĩ ndĩkũnyarirwo nĩ ndaimono, no thĩ yendire kwĩnyarira. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Kamũra-inĩ ga 10, igũrũ ga 11, igũrũ rĩothe rĩgĩtĩkanĩria, nao nĩ mamũtoretie nĩ ũndũ wa thakame ya gatũrũme. Ũguo thĩ ona Saitani yaharũrũkio, tũtoragia ndaimono na ũndũ wa hinya wa thakame ya gatũrũme. Tũtoragia Saitani na ũndũ wa hinya wa thakame ya gatũrũme. Onawe ũtoragĩrio mbara ciaku ciothe cia kuma kusimu nĩ thakame ya gatũrũme. Ũhotanagĩrwo maũndũ-inĩ mothe nĩ tondũ wa thakame. Mwathani arogocwo. Igũrũ rĩkiuga haleluya. Nao nĩ mamũtoretie nĩ ũndũ wa thakame. Ugai thutha wakwa. Nao nĩ mamũtoretie nĩ ũndũ wa thakame ya gatũrũme. Mwathani arogocwo. Na to ũguo tu, nĩ ũndũ wa ũira wa ciugo cia tũnua. Bwana asifiwe sana. Tarũgama Irũngũ Junior. Tarutĩra kanitha ũira. Iga Bible thĩ. Tũigue kana aragũira hwaĩ kana no mũhonoku. Ruta ũira, ndakũhe ihinda rĩa ũira. Kana ũtigire ũira kabuku-inĩ? Kĩrute ũguo wĩ naguo. Watibiwe kanitha Ngai arogocwo. Amarĩtwa makwa nĩ Paul Njihia, ngahonoka na ngenda Ngai. Bwana asifiwe. Nĩ kũmenya ndĩramenya atĩ Ngai nĩ ahonokagia anake na magatũria. Bwana asifiwe. Kinyia hau na ndũtiga gũikara thĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ ahonokagia anake na magatũ. Ũcio nĩ ũira ũrĩa ũngĩhotanĩra mũrũ wa ithe witũ. Saitani ndakenagio nĩguo. Rũgama ũguo.
kahura mwathani arogoco ndu niwe muraihu kanitha uyu nikio nyenda guikara ngikuhuthagira ta rugamirira thuri rugamie urute uira wa ngoro yaku no ngoro yakwa no igikwendete Amen. Bwana asifiwe. Ithira nime mundu ria muraihu kanitha muhurira iruhi ona tige guoya niwe ingitua bodyguard yakwa no riu guoya wakione muraihu ndungire aruta uira Bwana kahura Mwathani agocwo kanitha Ngai akumio wa mbere ni gucokeria Ngai witũ ngatho ni kunyenda na kunjiguira tha ndina wĩira ni ahonokagia thuri na akamũtũria nyũmba-inĩ yake ũndũ ũcio ngakena ngamũraha na ngamũgoca mũno makĩria na Jesũ amũrathime. Amen. Ucio nĩ ũi na nĩguo Saitani atendaga gwĩka atĩa? Nĩguo Saitani atendaga gwĩka atĩa? Rũgama Esther ũrute ũira ũrũgamĩrĩre atumia na ndũgokĩre na rwĩmbo hĩndĩ ya ũira nĩ nĩ kũrĩ andũ arĩa mokĩre marute ũira makoima na rwĩmbo harĩa na ti ũru ũko haha mbere ndũrĩgĩte kũgeithia kanitha ucio ũira Saitani ndendaga gwĩka atĩa? Bwana asifiwe kanisa. Kwa majina naitwa Esther Njeri, nimeokoka, nampenda Yesu kama mwokozi wa maisha yangu. Ndina wĩira atĩ Jesũ nĩ ahonokagia atumia nyinyi na akamaturia wega-inĩ wake. Amen. Muhurire iruhi. Saitani ndangĩenda kũigua Esther akiuga ena ũi atĩ ũrĩa Jesũ Kristo ahonokanagia. Bwana asifiwe sana. Igũrũ rĩothe rĩkiuga nao nĩ mamũtoretie nĩ ũndũ wa thakame ya gatũrũme na nĩ ũndũ wa ciugo cia ũira wao. Mwathani arogocwo. Ũira waku ũingataga ndaimono. Ũira waku ũconorithagia Saitani. Ũira waku wambaranagithia ũthamaki wa igũrũ. Mwathani arogocwo. Kamau tarũgama ũrute ũira. Etago Kamau akinanda muhurire iruhi. Mwire itiga guoya. Mwathani agocwo. Amarĩtwo njĩtagwo Kamau, ndĩ mũhonoku nĩ nyenda Jesũ na kũndua njamba ya wĩra wake. Amen. No igua rĩu kiugo ngerera njamba ya wĩra ũcamba ndũgathira thĩinĩ wake wa kũruta wĩra wa Ngai tondũ Saitani ndarakenio nĩ ũndũ ũrĩkũ. Nĩ tũratwarana andũ a Ngai. Saitani ndarakenio nĩ ũira wa ciugo cia tũnua. Ta rĩu niĩ rĩ kwa indire twatũra kũrĩa na ithe wa Njathari. Mwathani arogocwo njĩtagwo Gĩthirĩ na thirĩkagia ngoma. Andũ makwa metereire ha rĩu ndacithirĩkirie ikĩrora na hamwe tondũ kiugo kĩrĩa wongerera nĩgĩkĩragwo ri. Rĩu kiugo gĩa ũcamba wĩra wa Ngai no nginya kĩongererwo ritũ nĩ Nga na ndaimono itinakena. Mwathani arogocwo. Ona andũ manjĩra ũcio nĩ Gĩthirĩ ũrĩa thirĩkagia ngoma. Niwe Mwathani arogocwo. Tondũ rĩrĩ ũngĩkĩringithania wĩra wa Ngai na rĩtwa rĩrĩa njĩtagwo rĩ kaĩ njagĩrĩirwo gũkorwo ndĩ bishop. Kore cia rĩtwa Gĩthirĩ nĩ rĩega. Gĩthirĩ githĩ ti mang'ũrĩ. Githĩ nduona nĩ hiũkagĩrwo haha ngoima na ngathi ngĩkĩra mũndũ makobi ya merĩ na ngahinga mũrango. Mwathani arogocwo. Bwana nĩ rĩtwa ũguo na marĩtwa ma no tũkũmatigithũkania no tũgwĩtigithũkania namo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tondũ ũngĩngia niĩ ndũgeci atĩ nĩ ũkaha kũndehera nyoko ngũthaithe. Kanitha kũrũo mũndũ wa mbere kũrũa nĩ Jesũ Kristo ũguo nĩ ngũkũgucũrũkia. Ngwĩre ndũkũgia kanitha wa Nga. Bwana asifiwe sana. Ndũkũgia kanitha wa Mwatha. Na nĩ waigua mũraika Mikaeli arũire kũ? Arũire kũ? Ithuĩ twĩ thĩ. Na nĩkuo Saitani. Ũguo nĩ kũhumbĩrwo tũhumbagĩrwo. Tiga nĩ kũhumbĩrwo mehia maitũ tũtiarĩega. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Onawe nĩ kũhumbĩrwo ndwarĩ mũhũthũ. Ta cokia meciria maku na thutha. Bwana asifiwe sana. Wone ndwarĩ nĩ tha cia Ngai. Nĩ tha cia kĩ? Nĩ tha cia Ngai. Atĩ andũ acio nĩ marĩmũtoragia. Bwana asifiwe sana. Na nĩ mamũtoretie nĩ ũndũ wa thakame ya gatũrũme. Nĩ ũndũ wa thakame
na nĩ ũndũ wa ciugo, na igua ciugo katigwo maandĩko maroiga Pastor Lucy, nĩ ũndũ wa ciugo ciao. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũndũ wa ũira wa ciugo, nĩ ũndũ wa ciugo cia ũira, na nĩ maregaga kwenda mĩoyo yao ona matuĩka agũkua. Nĩkĩo kuona andũ ta Shadraka na Meshaki na Abednego ona matuĩka nĩ megũkua nĩ tondũ wa ũira wao moigire kaba gũkua. Nĩkĩo kuona andũ ta Danieli ona makinyĩrĩrwo nĩ gũikio irima rĩa mĩrũthi matiekire atĩa. Na nĩkĩo kuona tondũ tũrathoma ũhoro wa Jeremia ona akinyĩrĩrwo nĩ kuohereranio na ndungu na gũikio irima rĩa maaĩ ndamaki. Ũguo ndarĩ handũ aramakio nĩ gĩkuũ. Mũndũ wa Ngai ndamakagio nĩ gĩkuũ. Ta rĩu niĩ ndingĩtigĩra kwaria ũrĩa kũrĩ nĩgetha ndikagĩrwo haha atĩ nĩ thirikari itaragĩtigĩra gũkua. Mwathani arogocwo. Ndingĩhithĩrĩra mehia kana waganu atĩ nĩgetha njikarange matukũ maingĩ. Ngũikaranga matukũ maingĩ ndĩ mũhunjia kĩguoya ũtarĩ kũndũ aratwara kanitha wanga. Bwana asifiwe sana. Na kwa hĩndĩ ĩmwe mũtumia wakwa njĩrĩte no menye tũrĩ o anyinyi, ngĩmwĩra nĩ tũrĩ kũrakũra. Kũndũ kũngĩona ũkĩaria ũkamenyaga tũrĩ o anyi. Bwana asifiwe sana. Ngĩmwĩra ndũkamake mwarĩ wa ithe witũ, no tũrakũrakũra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na Ngai witũ nĩ mũiguatha. No ũndũ ũrĩa ũrangenia na ũgekĩra ngoro yakwa hinya nĩ atĩ we hau ũrĩ ũgũtoria Saitani na ũndũ wa thakame ya gatũrũme. Ũgũtoria ndaimono na ũndũ wa hinya wa gatũrũ. Thakame ĩno nĩ ĩrĩ na hinya. Waganu ũkũũtoria na ũndũ wa thakame ya gatũrũme. Mwĩrĩ ũcio waku ũgũtuĩka hekarũ ya Ngai na ũndũ wa gũtherio tu nĩ thakame ya gatũrũme. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Githĩ nduonaga ona heka mũndũ gathiĩte gũthita arutwo a Jesu Kristo. Moima kĩrĩma mũndũ ũgwĩtwo Jakubu, mũndũ ũgwĩtwo Peter na John. O ũndũ makinya rĩ magĩkora mũthuri ũrwarĩtie kĩhĩ. Na ti Jesu wamerĩte mathiũgũ-inĩ. Gathuri kau nĩ gathuri ga kanua gakuhĩ kairũ gatungu. Ndaimono ici nĩ iraremirwo kũrutwo nĩ arutwo aku. Arutwo aku marageririe gũciruta marare. Jesu we tiga mũhayo kana gũkũ atĩkĩ. Tondũ kĩrĩndĩ nĩ kĩgĩatukanĩirwo. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ mũndũ ũrabatara gũthengia thĩinĩ wa kĩrĩndĩ. Bwana asifiwe sana. Ndagathukie kanitha. Ndathengagio nĩ tondũ wa ũndũ ũngĩ nĩgetha ndagathukie kĩ. Hakĩrĩ ũguo rĩ 12. Hakĩrĩ ũguo rĩ gĩkenei igũrũ rĩrĩ ona inyuĩ mũtũire kuo. Thĩ na haroi ona rĩo iria rĩrĩa inene amu nĩ inyuĩ rĩ mũcukani nĩ amũikũrũkĩire ena marũrũ manene tondũ nĩoĩ atĩ no ihinda inyinyi atigairie. Nĩkĩo ũrona thĩ ĩrũrĩte ũguo tondũ Saitani nĩ aramenya nĩ ihinda inyinyi ekĩte atĩa. Na ena marũrũ nĩ ũndũ wa kĩ? Saitani tathikĩrĩria. Saitani ndarĩ na marũrũ nĩ tondũ waraika Ngai tondũ nĩoĩ ndangĩmato. Saitani ndarĩ na marũrũ nĩ tondũ wa Jesu Kristo tondũ nĩoĩ ndangĩmũto. Saitani ndarĩ na marũrũ nĩ tondũ wa Ngai ithe tondũ nĩoĩ ndangĩmũto. Saitani ena marũrũ na mũndũ ũyũ wombirwo na moko ma Ngai tondũ nĩoĩ harĩa wĩragĩrwo na harĩa wetagĩrĩrwo ũrĩa hatariĩ na ũrĩa haha. Rĩu agakorwo na thĩna na marũrũ ma gũteng'erania nawe ndũkanakinye ku. Ugai nĩ tũgũkinya na nĩ tũgũtoria nĩ ũndũ wa thakame ya gatũrũme, nĩ ũndũ wa thakame ĩrĩa ĩrĩ hinya. Saitani ena ruo nawe tondũ nĩoĩ we kũrĩa ũthiaga ũrĩa gũtariĩ na ũrĩa kũha. Nĩoĩ wona Saitani agĩkũhũra na matũhũhũ menya nĩoĩ ndendaga ũkinye kũrĩa ũthamaki-inĩ wa Ngai tondũ nĩoĩ ũthamaki wa Ngai ũrĩa ũhana, nĩoĩ ũthamaki wa Ngai ũrĩa ũtariĩ na nĩoĩ hinya wa gĩtĩ gĩa ũthamaki ũrĩa ũtariĩ. Nĩoĩ hinya wa araika matũmĩtwo igũrũ makamũrutũrũra kuo na makamũharũrũkia ku. Ũguo ena ruo na ena marũ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo.
Bwana asifiwe. Ena ruo nena ki nawe ndurataũkwo ukamenya kuria kurathagathagwo ni tondu waku. Saitani arekira tukwiro akenja marima nigetha ndugakinya kuria na nitugutoria. Ngai tuteithie gutoria, ti ni tondu wa indo iria tuhete, ti ni tondu wa migunda iria tuhete, ni tondu nitukwendete, nitugutoria. Mwathani arogocwo. Na ciana cia teenagers meharagiririe, ningumahe handu nigetha magoce Ngai. Mehariririe thutha ndagika 5 ũguo 3 mako mehariirie. Mwathani arogocwo. Toiga thutha wakwa na uge na thauti nene, nao nĩ mamũtoretie nĩ ũndũ wa thakame ya Gatũrũme. Ngai ndeithia kũhota gũtoria ndaimono nĩ ũndũ wa thakame ya Gatũrũme. Ngai hotithia kũhota gũtoria Saitani nĩ ũndũ wa thakame ya Gatũrũme. Ngai toranĩria mwĩrĩ ũyũ no ũthambie no ũtherie na thakame ya Gatũrũme nĩgetha nyume mehia-inĩ, nyume waganu-inĩ, nyume ũmaraya-inĩ, nyume ũrĩu-inĩ nĩ ũndũ wa thakame ya Gatũrũme. Iyo nowe gũgũtoranĩria, iyo niwe gũkũhotanĩra. Mwathani arogocwo. Kana muikare ikora imatu kana muhinge
tene. Israeli kwenye ovalilia matulikite makirekerio nyoka wero-ini makiurago Ngai akimanina na nderisukwo aremi guai kana muikare ikurai matu kana muhike gutire watho mweru gite okaima iguru gukwirwo tiga uria mwerirwo tene naguo thiku riria waikurukire Iburaimu oiga niawamukira magendo na Ngai gacokire kwarana Ngai akimurathima na ndericukwo aremi guai kana muikare ikurai matu kana muhike gutire watho mweru gite okaima iguru gukwirwo tiga uria mwerirwo tene. Sadira manyariragwo yuthiku na wĩtĩkio ciahotanire mwaki ũkĩagithio hinya watatu makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericukwo aremi guai kana muikare ikurai matu kana muhike gutire watho mweru gite okaima iguru gukwirwo tiga uria mwerirwo tene nake Jesu riria mamuragire yuthiku atumire gikuo kĩingatwo mũraika kiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericukwo aremi guai kana muikare ikurai matu kana muhike gutire watho mweru gite okaima iguru gukwirwo tiga uria mwerirwo tene aremi guai kana muikare ikurai matu kana muhike gutire watho mweru gite okaima iguru gukwirwo tiga uria mwerirwo tene. nitwĩtĩkanĩrie twĩ kĩndũ kĩmwe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bwana Yesu asifiwe sana. Turirikane andũ arĩa othe moimagarĩte na andũ arĩa othe mabangĩte thabarĩ cia gũthiĩ mabũrũri ma nanja, cia kuma mabũrũri ma nanja moke bũrũri-inĩ wa Kenya, na tũcokie ngatho nĩ tondũ wa arĩa mathiĩte na magakinya. Ona arĩa mabangĩte gũka, ona arĩa mabangĩte kumagara, Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Ona arĩa bangĩte kumagara rũcinĩ rũrũ ũgĩthiĩ wĩra kũrĩa ũtindaga, thabarĩ yothe ũbangĩte ya kuma mita 500, kilomita 1, thabarĩ yothe ũbangĩte, either ũgũthiĩ magũrũ, either ũgũthiĩ na ngari, kana ũgũthiĩ na njĩra ĩrĩa ũkũhũthĩra kumagara nayo, Ngai witũ akũririkane. Njĩra-inĩ nĩ kũiyũire ũgwati, njĩra-inĩ nĩ kũiyũire ikuũ, nyendo-inĩ kũihũire mĩtino na roho wa kũharagania na kũhurunja. Nĩkĩo wonaga ndege nĩ yaharaganio, nĩkĩo wonaga ngari nĩ yaharaganio, tondũ roho wa kũhurunja ũiyũrĩte thabarĩ-inĩ cia mĩthemba yothe. Nĩ ũkoragwo ũkiumagara ũrũgamĩte stage, ũgakorwo nĩ bikibiki, nĩ motorbike,
igakugutha urugamite stage uguo na nduri kundu uguthiete ona ndugukinyite makinya maiganona ugoka ukaharaganirio hau twanaigua andu manakorwo nginya mwena-ini ni ngari twanaigua mitino yanekika miuru twanaigua mitino yanekika ya ndege thabari-ini ni gukoragwo na uru wa kuhurunja ndaimono iria ikoragwo thabari-ini ni cia kuharagania ni cia kwananga na kindu kia haraganio ni kindu giathukangio uguo turirikane ariu na ari a ithe witu aria maroimagara aria marahunduka ari othe mari nyendo-ini Ngai witu amaririkane na meke maundu mega we oroimagara guthii gwetha uboco waku wa o muthenya Ngai witu arokuhotanira we oroimagara ume bururi-ini wa Kenya uthie mabururi-ini ma nanja o bururi uria urathie Ngai witu arokwehereria roho cio uigagwo thabari-ini ni saitani wa kuhurunja na wa kuharagania ni umagaraga ugithii no ukiingira wabici ino neno no kiruta mawira maku ma o muthenya Ngai witu arokwehereria roho wa kuhurunja na roho wa kuharagania ndagika ya kuguthwo ni motorbike ni ta kubucia kwa ritho ndagika ya kuguthwo ni baithikiri ni ta kubucia kwa ritho ndagika ya ngari yaku kuguthana na ngari ingi na unike kuguru ni ta kubucia kwa ritho no roho uyu wothe wa kuharagania roho uyu wothe wa kuhurunja ukoragwo uigitwo ni saitani barabara-ini ukoragwo uigitwo ni saitani mai-ini kuria guothe andu maragerera ukoragwo ni uigitwo ni saitani riera-ini ona thina nyumu twaharagania maroho maya ma ndaimono maya magiragia andu moimagare thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru ndahitha ndungata ici na mwaki wa Roho Mutheru na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai uria wi iguru muno kuria saitani amoheirie mitino-ini ya barabara kuria saitani amoheirie makiumagara Ngai witu aromugitira Ngai arotugitira na Ngai aroturirikana thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru thabari ciothe ihaririirio ni andu aria mari thiini wa kigongona giki ni aria tunyitanagira nao muthenya na utuku gutiri thabari te gu succeed na gutiri mundu te guthie kuria arathie na ahunduke ndametiria roirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mutheru na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai uria wi iguru muno ndaimono cia kuharagania iria cikaraga barabara-ini ona cia kuhurunja ndaimono cia kuharagania iria cikaraga riera-ini ona mai-ini iria ibangaga thabari tondu andu a Ngai ni mabanga as long as andu aria mari thiini wa kiugo kia Ngai na aria mari thiini wa kigongona-ini giki ni mabanga thabari ndatiria thabari ciothe cia ndaimono ndatiria thabari ciothe cia saitani ndatiria wara wothe wa kuharagania na kuhurunja thiini wa ritwa ria Jesu minoga ya andu aria mari ng'endo-ini ni miui Jehova ni tondu niwe mwene njira Ngai kigongona kia matu-ini minoga ya andu aria mari rugendo-ini ndaminengera na moko-ini maku maririkane ni tondu we niwe njira na niwe uhoro uria wa ma Jehova niwe twihokete Jesu mũrũ wa Ngai uria wi iguru muno niwe twihokete ona tukiumagara guthie nduka-ini ona tukiumagara guthie undu uriku-ini kana uriku thabari iria ciothe tumagaraga na ng'endo iria ciothe tuthiaga si moko-ini maku Ngai ni thengio ni tondu ni utugitagira ni thengio ni tondu ni ugitagira thabari citu ni thengio ni tondu ni ugitagira ngari citu ni thengio ni tondu ni uturehete na ugatukinyia ni ututwarite na ugatukinyia ni utumenyereire ng'endo-ini ici Mwathani ritwa riaku rirotugira thabari ciothe ibangitwo ni andu aku muthamaki wa thamaki ndukareke maharaganirio thabari-ini ici ndukareke maninirwo thabari-ini ici ndaregana na mitino ya mithemba yothe thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru tukiumagara na tukihunduka twi moko-ini maku tugithie thabari cia kuraihu na cia gukuhi twi moko-ini maku Ngai witu utorania ni waku muthamaki wa thamaki na hinya ni waku Ngai wa iguru ririkana andu aku ririkana ciana citu ririkana athuri aitu ririkana atumia aitu ririkana arata aitu ririkana andu aitu aria maroimagara na marahunduka me moko-ini maku Mwathani ririkana acirikaya aitu makiumagara na makihunduka me moko-ini maku ndametiria roirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mutheru thabari ciothe ubangite ni igu succeed in the mighty name of Jesus kundu guothe ubangite guthie ni uguthie Ngai arokuhuthiria rugendo-ini ruru arokuhuthiria rugendo ruru thiini wa ritwa ria Jesu utorania wa Ngai witu
hinya wa Ngai witũ ũrogia igũrũ ritũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai tũhũthĩrie thabarĩ ici, Ngai tũhũthĩrie miumagarĩre ĩno, nĩ tondũ ona njĩra-inĩ no kũritũ, ona hau nja haitũ no haritũ, kumagara nja kũingĩra mũciĩ ũngĩ Ngai witũ no kũritũ, thabarĩ ici nĩ nditũ. Roho wa kũharagania nĩ warahũkĩte nĩgetha ũharaganie ngari cia andũ a Ngai, ũharaganie miumagarĩre ya andũ a Ngai, no ta ũrĩa Ngai ũtũraga muoyo, tũhithe no tũthare, tũhithe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, tũkiumagara twarana na ithuĩ Mwathani, tũkiumagara etĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ, tũkiumagara tũririkane Mwathani, tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tũtigithũkanie na roho ũyũ wa kũhurunja, tũtigithũkanie na roho ũyũ wa kũharagania, ũharaganagia ngari citũ twĩ barabara-inĩ, ũhurunjaga ngari citũ twĩ barabara-inĩ, weheragia thayũ nginya meciria-inĩ ma mũndũ, tũgaikĩrio ikuũ thĩinĩ wa barabara-inĩ, aingĩ aitũ tũgaita thakame na mĩtino ĩno ya barabara. Jehova na moko maitũ matiathĩrĩirio gũita thakame, aingĩ aitũ tũgaitwo thakame na tũtibatiĩ gũitwo thakame, tondũ thakame ya mũndũ wa Ngai ndĩgaitĩka thĩ ta ya nyamũ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, tũtigithũkanie na mathĩna maya Ngai, tũtigithũkanie na maruo maya Mwathani, tũtigithũkanie na mathĩna maya Jehova, tũiguĩrĩre tha Mwathani. Roho ũyũ wa kũharagania ũikaraga barabara-inĩ, roho ũyũ wa kũhurunja ũikaraga mĩkĩra-inĩ ya njĩra, roho ũyũ wa kũhurunja no dominataga mabarabara-inĩ, no kebatithio keĩta black spot. Ndaharagania ma black spot mothe nĩ roho wa nyoka ũkoragwo ũigĩtwo hau, nyoka ĩtagia thakame. Nĩ ndaregana na maroho maya ũkoragwo ũĩkaine nginya bũrũri-inĩ atĩ itũũra rĩu handũ hau nĩ harĩ black spot, na ĩkarutagĩrwo magongona ma gwĩtia thakame cia andũ. Ndaregana na ma black spot mothe marĩ kũrĩa tũgeragĩra, ndamaharagania na mwaki wa Roho Mũtheru, ndaria thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndaregana na mahinya na maroho ma ndaimono marĩa marutagĩrwo magongona ũtukũ na mũthenya, na makebatithia makeita black spot. Kũrĩa guothe black spot irĩ, ndaria mwaki wa Roho Mũtheru, ndaria thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndamunya ibaũ icio cia notisi cia ngoma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ciothe cigĩtwo njĩra-inĩ, ciothe cigĩtwo barabara-inĩ, mĩkĩra-inĩ ya njĩra, nĩ twacimunya, nĩ twacithũkangia na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Miumagarĩre ya andũ aku reke hũthe, tũhũthĩrie ng'endo Mwathani, tũhũthĩrie ng'endo Baba, hitha ngari citũ iria tũhũthagĩra, hitha njĩra citũ iria tũhũthagĩria ng'endo, twehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Twaregana na ũitangĩki wa thakame, tũrĩ na ngari iria twĩ nacio bara, tũrĩ na indo iria tũrahũthĩra cia kumagara, nĩ twarega gũitwo thakame, nĩ twarega gũita thakame, nĩ twarega kunanga andũ mahĩndĩ mao, nĩ twarega kunangwo mahĩndĩ maitũ. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, tũhithe no tũrũĩrĩre no tũhotanĩre. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku Jesu kĩgongona gĩtheru rĩroneneha mũno. Thabarĩ ciothe rũcinĩ rũrũ ndaciga moko-inĩ maku Mwathani, hũthĩria andũ aku rũgendo, hũthĩria andũ aku ng'endo ici. Nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, nĩ ũrĩ ũtorania mũnene, we ũiguaga tha, tũiguĩrĩre tha, we ũtwaranaga na ithuĩ, twarana na ithuĩ Mwathani. We wega waku ũtũkinyagĩrĩra, reke wega waku ũtũkinyĩrĩre. Jesu kĩgongona gĩtheru, Jesu kĩgongona kĩama, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, tũhũthĩrie ng'endo ici, twehererie roho ũyũ wa kũharagania, roho ũyũ wa kũhurunja, ũigagwo mĩkĩra-inĩ na gatagatĩ-inĩ ka barabara nĩ Saitani na andũ ake, no karutĩrwo magongona maritũ mũno. Ndathĩrĩria barabara ciothe iria tũgũkorwo tũkĩgerera thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya na mabũrũri-inĩ ma nanja, tũgĩthiĩ magũrũ kana tũkĩhũthĩra ngari, o njĩra ĩrĩa tũkũhũthĩra, ndaharagania magongona maya mothe na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We ũhotanagĩra andũ aku, tũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ matũhoyagĩra ũru, makahoya tũimagara ũguo tũtikahũndũke. Jehova nĩ tũkũhũndũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ kũrĩ andũ matwĩciragia meciria mathũku, makahoera nginya ngari citũ iharagane, citikũharagana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu,
tondu niwe uciheanite. Jehova ni kuri andu matwiriragiria kuona tuharaganite na tuthirikanite na ngari citu, tutiethinikana na tutiharagana na tutikuraga andu nacio, tutigutihangia andu miri nacio thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wi mwihokeku Mwathani, ngari citu iria tuhuthagira twacitharia na mwaki wa Roho Mũtheru, twacitigithukania na mitino yothe ya barabara, na ni twaciarĩrie rũcinĩ rũrũ. Ngari ici mutikana tugere ngero, ngari ici mutikanagere ngero, ngari ici tondu tumwomũrĩte na tukamũtua kĩgongona, mutikanaite thakame ya mũndũ wa Ngai, mutikanaite thakame ya nyamũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ithuĩ mutikanatũrage, tuhithagei na mũgatumenyerera. Ngari ici thikĩrĩriai, ngari tondu ĩrũgamagĩrĩra kĩgongona, nĩ kĩgongona gĩtarĩitaga thakame, nĩ kĩgongona gĩtarĩũragaga. Ngari nĩyo yaku wĩ thĩinĩ wayo, kana ĩyo ũhũthagĩra, ndamĩamũra rũcinĩ rũrũ na ndamĩtheria na mwaki wa Roho Mũtheru, ndametigithukania na mitino yothe ya barabara. Na riria uroimagara na njira, Ngai ni tondu ni mwihokeku, ni kigongona kiri kuhithaga, ni kigongona kiri kumenyagirira, ni kigongona kiri kugitagira, tondu ngari tumiamurite na tukamitua kigongona. Thayo na hinya wa Ngai witu wonekane ngari-ini ici. Ngari ici ti kwagana, ngari ici ti guthie maruga-ini ma nyimbo-ini iria itagiriire, ngari ici ti guthie magongona-ini mohoi wa mihianano, ngari ici ti guthie urebi-ini. Ici nĩ ngari cia gũgũtungata. We ũiyũirwo nĩ tha na we ũiyũirwo nĩ ũtugi. Hinya waku nĩ mũingĩ mũthamaki wa thamaki. Ngari citũ ciothe iria tũrathimĩte nacio twacitheria na twaciamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Njĩra ciothe iria tũhũthagĩra, Jehova Ngai, tũgĩthiĩ tũkĩhũndũka tukiumagara cie moko-ini maku. Thayo nĩ waku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, na arĩa mararĩrĩra ngari ici nĩgetha cione ũgwati na nĩgetha cione mĩtino. Ndacokia mĩtino ĩno na kũrĩ inyuĩ, ndacokia mĩtino ĩno na kũrĩ inyuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngari citũ ititũraragia bara nĩ tondũ wa gũthũka, ngari ici itirĩ ngero ikũgera na itiĩthira na itikoima moko-inĩ maitũ. Gũtirĩ hĩndĩ Ngai ũngĩtũrathima na kĩrathimo gĩgũcoka gĩthenge moko-inĩ maitũ. Kĩrathimo gitũ gĩtiongagĩrĩra kĩeha, kĩrathimo gĩaku gĩtiongagĩrĩra kĩeha ona kana maithori. Na arĩa matarĩ mũthamaki wa thamaki, ndathĩrĩria ngari ciao moko-inĩ mao rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, wamũkĩre kĩrĩa wĩrirĩirie nĩ tondũ wa hinya wa ũtorania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Miumagarĩre-inĩ itũ ĩ moko-inĩ maku. Ngari citũ tondu nĩ tũrathimĩte nacio Mwathani, ndacitheria na ndaciamũra na thakame ya Jesu Kristo. Ngari yakwa ĩrĩa ũndathimĩte nayo ndĩkũnjũraga na ndĩkanjũraga na itikoima moko-inĩ makwa, ngari itigathira moko-inĩ makwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, tondu iheanĩirwo igũrũ. Ũthamaki wa Ngai nĩ wa arĩa menyihagia, nĩ wa arĩa mambararagia Ngai ũyũ, nĩ wa arĩa matũgagĩria Ngai ũyũ. Ndũkanareke ngari ici tũrute wega-inĩ waku, ndũkanareke itũtigithũkanie nawe. Wega waku Ngai reke ũnjigane, wega waku Ngai reke ũtũigane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa morotete ngari citũ, arĩa morotete ngari ici, Jehova mũthamaki wa thamaki, ciugo iria ciarĩtio ciĩ rĩera-inĩ ndaciũraganga ciothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ thengio mũthamaki wa thamaki. Rĩrĩ nĩ ithandũkũ tũhete rĩrĩ na magũrũ ma kumagaria kiugo gĩaku. Gũtirĩ hĩndĩ ithandũkũ rĩrĩ rĩtegũkinyia, gũtirĩ hĩndĩ ngari ĩno ĩtegũkinyia. Nĩwe rĩkuaga kiugo gĩaku, nĩwe rĩkuaga ndungata ciaku rĩrĩa iroimagara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tũhũthĩrie mĩthiĩre, tũhũthĩrie miumagarĩre. Ona arĩa matarĩ ngari mamũkĩre ngari nĩgetha mahũthĩrio mĩthiĩre ya kumagaragia ngumo ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ĩtia ngari ya gũkuaga Bibilia nayo, ndũgetie ngari ya biacara, ĩtia ngari ya gũkuaga Bibilia ĩno nayo, ĩtia ngari ya gũkuaga kiugo kĩa Ngai nayo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki. Hinya wa gũtorania nĩ wa Ngai witũ, na arĩa marĩ na license na matierũhithagia mathiĩ merũhithie, nĩ tondũ igũrũ rĩerũ kũrĩ ũndũ rĩgwĩka. Ndũkamake na kũrĩa kuma,
kindu kiheanirwo iguru ni kiheanirwo, kindu kineanitwo ni Ngai ithe ni kineanitwo, kindu kirekereirio kuma iguru ni kirekereirio thiini wa ritwa ria Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ngari citu twacitigithũkania na mitino yothe ya barabara, twacitigithũkania na mathina mothe ma barabara, twacitigithũkania na magongona mothe ma ndaimono, twacitigithũkania na mĩario yothe ĩrĩera-inĩ yathĩrĩirio kĩrĩa tũrathimĩte nakĩo. Tũtigũthiĩ thĩna-inĩ, tũtiĩcoka na thutha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũtoranĩrie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na hinya waku nĩ mũingĩ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ tũgahoya ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai.